Ũrĩa ndatwarirwo to ngahoerwo. Na kumanagia na hau ndatwarwo na no na caitani ũrĩa ahũthagĩra gacĩra. Atĩ gwĩ kũndũ kũhoyanagĩrwo ĩ. Ũkĩra kĩroko tene na ikĩo menete tũnyũmba tũu. Ũgokĩra kĩroko tene rĩ. Oh, tondũ no kanyũmba watwarirwo. Akĩrĩ kanyũmba. Na andũ acio makona maũndũ ma kũmakania andũ. Nĩ ndakwĩrire tareke ngwĩhe ũhoro Saimo. Nĩguo. Twakinya kũrĩa ndaiguire atĩ thimũ ĩhũrirwo ũtukũ. Atĩ niĩ ndĩ namba 9. Aya, nĩ ũbangĩirwo nginya namba, wathiĩ kũhoerwo. Nĩ bangĩirwo. Ĩĩ, nĩguo. No niĩ ndĩratwaragwo na gũkũ gwa CD, atĩ ngatwara tũ CD tũu twakwa. Tũgeke atĩa? Tũkahũrwo rendio-inĩ. Oh. No ũyũ mũndũ ari-rĩ, nĩ moyanire na mũhoyanĩri ũrĩa wa ngoma, tondũ nĩ njuga nĩ mũndũ wa ngoma. Nĩguo. Na gwabanganwo niĩ ndĩ thaa ke-, nĩ thaa, ndĩraingĩra, atĩ thimũ ĩhũrirwo ũtukũ thaa 9, gwatuĩka niĩ ndĩ namba 3. Koguo ngĩingĩrio kũrĩa rĩ, niĩ ngĩgĩtwarwo, twakinya harĩa Rwesambu, haha betũ-inĩ ya Rwesambu. Ũrĩa wandwaraga akĩnjĩra aca, ecirie twambe tũthiĩ tũgatuĩrie ũhoro kwa Ngai. Twambe tũtige gũthiĩ na kũu tũgatware nyĩmbo ciakwa. Na Tondũ nĩ rwĩmbo wendaga gũtwara nĩ rwĩmbo rendio-inĩ. ndendaga gũtwarwo atĩ rũhũrwo rendio-inĩ na niĩ nduĩke celeb tawe. Rĩu werwo ũrĩa mbere wambe ũgatuĩrie kwa Ngai. Ngĩrwo atĩ ona tũgĩthiaga rwĩmbo ũkahũrĩrwo rendio-inĩ rĩ, ka tũtangĩamba tũgerie kwa Ngai. Nĩguo. Na ngĩgĩtĩkĩra. Tondũ ndũngĩkiuga ndũgũkwenda Ngai. Nĩguo. Oi, ngari ĩkĩhũrwo ũguo, Sabi, ngĩamba ngĩringwo maigana? Matano. Matano. Rĩu ndĩna matano rĩ, na ngũthiaga wĩra rĩ, ithuĩ ti ndiakĩona ndĩ ndarũgamĩra mũthenya ũcio. Nĩguo. No caitani rĩ, githĩ nĩ box ĩranjikia. Na nĩkĩo Waikio kĩenda matano kwaria rĩu. maũndũ maya ma kũheo mbeca. Karibu sana mwiroreri wakwa, nĩ ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ Kenya na diaspora, mko karibu sana sana gũkũ gwitũ. Nĩ ndũmĩraga mũkeigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na itanagĩkinya hau, no ndĩramwenderia broti iria ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na ndĩrakwĩrire ndũkareke ũhĩtũkwo nĩ broti ici. Ndĩrakwenderia ciringi ngiri na itebai, na tondũ rĩngĩ nĩ tũgwetaga maũndũ haha andũ makona tarĩ o itheru, no ũguo ndĩragweta broti cia ciringi ngiri na itebai, mũrata wakwa, I promise you, kahinda kanini tu gagũka ndũkaigua ũkĩenderio broti ta icio rĩngĩ cia bei ta ĩyo rĩngĩ. Na ndiendaga kũhũra kambuni o yothe, no kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda na kũu ndirĩ ndaigua makĩendia broti cia mbeca ta icio. Na director tondũ nĩ angenagia, tondũ we nĩ investite na kũu tene, rĩu aranjĩrire, Saimo, reke nyite kamũgũnda gaka ndagũrĩte haha tũtinangĩrie andũ aya aku, tondũ nĩ tũrĩ na ka group keho ka andũ arĩa me Gulf maugĩte tũmethere tũmĩgũnda twa raithi. Kamũgũnda kau kararĩ na mbara mũno, director agĩgĩtĩkĩra gũkendia, no akiuga nĩ agũkendia na ge bara-inĩ, barabara-inĩ ũguo, na bara ĩyo nĩ ĩrekĩrwo rami. Ciringi ngiri na itebaĩ ũkagĩa na broti yaku ya 50 by 100. Tiga gwĩtĩkĩra kũhĩtũkwo nĩ broti ici. Hĩndĩ ĩrĩa twambĩtie kwendia broti na kũrĩa Maturi, that is 5 years ago, nĩguo twamwendagĩria broti cia ngiri igana na cia ngiri na ite. Thaa ici ona broti iria ndĩrendetie last time ndendagia ciringi ngiri magana merĩ ma 50. Ũguo kũndũ kũrĩa nĩ gũkũrĩte already na kambuni nĩ ithiĩte kũrĩa mũno mũno mũno. Igithia gaka mũrata wakwa na ndũkerira. Ngiri na itebaĩ cash hamwe na title, na wenda kũrĩha na installment nĩ ciringi ngiri igana rĩa ikũmi na ithano cia Kenya, cash money 115,000 Kenya shillings. Wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũkũre ũrĩhe na kĩ na mĩeri 6. Na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũgũra mũgũnda ĩka ĩmwe, director nĩ aranjĩrire o hau, ũngĩenda kũgũra mũgũnda ĩka ĩmwe, hũra thimũ, nĩ agũkwenderia wega. Angĩkorwo no wende kũgũra mũgũnda ĩka ĩmwe hau, director aranjĩrire, Saimo, aria na andũ acio, mũndũ ũrĩa ũkwenda kũgũra mũgũnda ĩka ĩmwe no ndĩmwenderie ciringi ngiri magana mũgwanja. Can you imagine? 1 acre 700,000. Kũndũ kũu no wake, no ũrĩme maũndũ macio mothe. Imagine mũgũnda ĩka ĩmwe ngiri magana mũgwanja. Hũrai namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Na ona niĩ ngwĩraga no ũhũre na namba yakwa ya 0724 33 3313. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmũririkanie atĩ we wĩ mũciari wĩ hau, na ndĩrenda kwarĩria aciari arĩa ciana ciao cirarĩkia form 4, kana rĩngĩ ona mwana waku nĩ arĩkirie thukuru tene na ndũrĩ na handũ ũmũtwarĩte. Another thing ndĩraugĩte nĩ nguga nĩ atĩrĩrĩ, mwana waku arĩkia form 4 rĩ, tiga kwenda kũmũtindĩkĩrĩria eke kothi o iria maithe maitũ mekaga, kana ithuĩ iria twekaga mĩaka itũ, itakwenda gũcigweta mũno haha. Ndĩrenda mwana wakwa athiĩ athome anga kĩ, reke agatwarana na mahinda, na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ waku. Mwana waku angĩkorwo ũngĩkorwo hihi ena interest ya ũhoro ũyũ wa video production, Film production, photography, graphics design, fine arts, content creation, digital marketing, maũndũ macio mothe mũrehe gũkũ gwitũ. Ithuĩ twĩna experience ya igũrũ mũno mũno, na ndĩmwĩraga gũkũ gwitũ tũmabundithagia na mageka practical, magabundithio na mageka practical immediately, atĩ mwana ũcio ona akiuga nĩ anine mĩeri 2 mĩeri 3 gũkũ atakuwa sawa kabisa. No akorwo agĩshuti video hau, no akorwo akĩedit maũndũ macio mothe waigua ngĩkũgwetera hau nĩ practical, agekaga theory kanini na ga practical, na tũgatigĩrĩra atĩ nĩ anyita ũhoro ũcio wega. Gũkũ gwitũ nĩ discipline ya igũrũ mũno, ndĩmwĩraga gũkũ we are based in Christianity base. Ũguo mwana waku ũka gũkũ ti atĩ nĩ oke gũkũ atĩ atĩ okage gũkũ e mũrĩu, okorwo nĩ akĩgeraga na kũu, tondũ ciana icio cikĩrĩ kĩrika-inĩ kĩu, na nyingĩ nĩ tũmaragĩria na njĩra nene mũno mũno. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũra wĩ gũkũ. No ũtũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724333313. Ũndũ ũngĩ, he mũtumia nĩ njiguaga rĩngĩ aciari makĩnjũria, Saimo, rĩu mũmabundithagia na Gĩkũyũ? Hapana, tũtibundithanagia na Gĩkũyũ, nĩ Gĩthũngũ very professional. Twĩna andũ very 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 professional matĩkaga maũndũ macio na magathiĩ namo wega. So tũhũrĩre namba ya thimũ 0724333313, 0724333313. Tuthiĩ na mbere rĩu nĩguo getha tũgĩthikĩrĩrie maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Mko karibu sana sana. Lĩni Ĩĩ, nĩ ndamũgeithia mũno harĩa hothe mũrĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ nĩguo. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ĩĩ, harĩa hothe mũrĩ karibuni sana. Ĩĩ. Asante sana. Twamĩte tabarĩra ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho. Tondũ nĩmo tũroraga mũno mũno gũkũ. Nĩguo. Twĩna Pastor Sam. Na nĩ ma andũ nĩ marathiĩ mataũkĩtwo. No nawe angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho, ndũgaikare haraihu rĩu, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tuned in. Na ngwĩraga wakĩnyita message ta ĩno nĩ wega gũshare na arata aku na gũshare platform-inĩ ciaku nĩgetha tũgathiĩ tũthiĩte wega. Pastor Sam, no ũthiĩte wega? Niĩ thiĩte wega mũno. Ĩĩ, nĩguo. Mwathani nĩ amenyereire. Ĩĩ nĩguo. Na ngakena nĩ tondũ wa kũhitha. Ũkũhitha. Ĩĩ, matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno. Nĩguo. Mwathani nĩ ahithĩte niĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ tũikaraga mũtũrĩre wa thũ. Ĩhĩ. Tũikaraga mũtũrĩre. Thũ nĩ nyingĩ. Ĩĩ, mũno, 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 mũno. Nĩguo. Na nĩ ngwĩraga haha he kĩndũ kĩngenagia gĩtagwo ngũkũ. Ngũkũ. Ĩĩ. Ĩhĩ. Ngũkũ ya kienyeji rĩ. Ĩĩ. Ĩngĩtũrekia tũcui rĩ, Ĩhĩ. yambaga ĩgatwarĩria. Ĩgatwĩra atĩa? Ĩgatwĩra nĩ tũrĩ thũ ĩtũrĩaga. Oh. Mwaigua ndamwarĩria mũkehitha. Hũngũ. Hũngũ. Nĩguo. Na nĩ tũrĩ nyau. Indo icio ciothe ĩno nĩ ciranagĩria. Na nĩ kũrĩ cihũ. Na nĩ kũrĩ cihũ. Ithuĩ Ĩĩ, nĩ nĩguo. tũrĩ thũ. Ĩĩ, nĩguo. Ũmũthĩ ũngĩiga gacui ga kienyeji haha. Ĩĩ. Ũcoke ũige gaka ga thitima haha. Ĩĩ. Ga thitima rwĩgĩ rũtiganyanaga. Oh. Rũtingĩgiginyana goka koetwo ku. Gathiĩte. Okay. Ona thaa ici ũguo tũraikara rĩ. Ĩĩ. Gwĩ ciana cia kienyeji. Na nĩguo njigua magĩta haha, na ingĩ cia kienyeji. na ingĩ Na cia broiler. broiler, na ingĩ cia broiler. Cia broiler nĩ arĩa rĩu matemenyaga rũkĩhacĩka. Ĩĩ nĩguo. Maũndũ mothe matiarĩirio, Ĩĩ nĩguo. matirĩ kĩndũ thĩinĩ wao. Na Okay. nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, menyeria mwana njĩra-inĩ cia Ngai, ona akũra gũtirĩ hĩndĩ akauma kuo. Ĩĩ nĩguo. Na Simon nĩkĩo wonaga andũ arĩa othe manatwarwo kanitha-inĩ, andũ acio ona mathiĩ ũguo mĩtũrĩre yao tegũthiĩ ũru, Ĩĩ nĩguo. macokaga kwa Ngai, Ehe. tondũ nĩ kũrĩ kũndũ mahandirwo. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga kĩndũ ta mũithĩramu rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ ekĩrĩire mũno madarasa gũkĩra ũrĩa ekĩrĩire mathomo maya mangĩ. Tondũ no nginya ambe anyite ũhoro Wa ũrĩa- Ngai. Ĩĩ, wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe Nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩguo. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo wothe nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, rĩu andũ aya nĩ mahotaga kũnyitithania ciana ciao na gwĩtigĩra Ngai. Nĩguo. Na rĩrĩa ithuĩ tũkahota kũmenya ũguo Christian, Ĩĩ. rĩrĩa tũkamenya kũhitha ciana citũ kwĩ Ngai, rĩrĩa tũkahota kũhitha mĩtũrĩre itũ kwĩ Ngai, Nĩguo. hingo nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩkagacĩra. Okay. Ta rĩu Simon rĩ, nĩ njugaga haha mũndũ etagwo Musa. Musa. Ĩĩ, arĩ na weakness ya gũtondoira. Ĩĩ, nĩguo. Na hingo nĩguo ciana cia ihĩĩ ciothe ciũragagwo. Ĩĩ, nĩguo. No mamu wao amũciara rĩ, aigire mwana ũyũ ti wa kawaida. Okay. Akĩmuoya agĩthiĩ akĩmũhitha. Ĩhĩ. Na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩguo. Ona rĩrĩa amũhithire, mũirĩtu wa Farao rĩ, na he hĩndĩ njĩrĩgĩte kuga ũguo, na ngĩona mũndũ ũngĩ rĩngĩ ambia kuga atĩ, mũndũ ũcio ti Ngai cia ithe athathayagia. Niĩ kũringana na niĩ. Okay. Mũndũ ũyũ wĩtagwo, mũirĩtu wa Farao, ndarĩ gwĩthamba. Okay. Tondũ Saimo, mũirĩtu wa mũthamaki ndangĩthiĩ rũĩ gwĩthamba. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ he maũndũ aguo nĩ kũrico no, ona ko ti mandĩke. Ĩĩ. Na nĩ tuga Biblia ĩno ndĩngĩandĩkire maũndũ mothe. Ĩĩ, nĩ ma. No mathiaga gũthathaiya Ngai cia ithe, na ciathiaga gũthathaiyo thaa 7. Agĩthiĩ akĩona Musa na nĩkĩo gĩatũmire amuoe. Agĩthiĩ akĩmũhitha gwa ithe tondũ rĩu mathiaga gũthathaiya Ngai wao. Akiuga atĩrĩ, haha ndakora Ngai, haha tũthiaga gũthathaiya Ngai rĩ, nĩho ndakora kana gaka. Koguo no nginya kangĩkorwo kaigĩtwo haha nĩ Ngai itũ, reke tũkarere tuone gagatuĩka kĩ. Nĩwanyita? Nĩkĩo gĩatũmire akoe na agatware thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. No warĩ mũbango wa Ngai. Na Saimo, rekei tũhithage nginya destiny citũ. Saimo, tũikaraga tũraikara thĩinĩ wa thĩ ĩna maũndũ moru mũno, na angĩkorwo ti kũhonoka tũkũhonoka na twĩtĩkie Ngai mũno, Saimo, rĩũrĩro ritũ rĩ rĩtuĩkĩte ithirĩro. Rĩũrĩro ritũ rĩtuĩkĩte ithirĩro. Ĩĩ. Ona tweciria rĩngĩ kanitha-inĩ nĩkuo ningĩ Saimo tũngĩteithĩkĩra, no wathiĩ kanitha-inĩ ũgakora ningĩ kwĩna maũndũ moru nginya gũkĩra marĩa wĩnamo. Na nĩkĩo njugaga nĩ wega mũno kũ-discern. Nĩ wega mũno kũ-discern. Tũraikara matukũ ma kũrigĩrĩria, matukũ ma kũhoya na kwĩhũga. No nginya ũhoe ũkĩhũgaga tondũ kwĩna thũ. Na Caitani nĩ aramenya, Saimo, twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. No nginya arahũke thaa ici na nĩgetha agerie kũhĩtithia andũ arĩa amũre na angĩ orage, tondũ wĩra wa Caitani nĩ maũndũ matatũ: kũiya, kũnũha na kũraga. Ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa arutaga na mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ. No kũiya na kũnũha na kũraga. Ũmũthĩ, Saimo rĩ, nĩ andũ igana destiny ciao ciũragĩtwo? Nĩ aingĩ. Nĩ andũ igana ũmũthĩ destiny ciao, andũ mangĩrĩ bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre, no ũmenye destiny ciao rĩ nĩ ciaragirwo. Saimo, he mũndũ ũmwe, na nĩ njĩraga mũndũ haha, ona mũndũ ũratwĩrorera haha, ona inyuĩ mũrathimwo na twana, he nyamũ tũmĩtaga gũcũgia mwana. Ĩĩ nĩguo. Menya nĩ moko marĩkũ mau watwarĩra mwana waku acũgie. Tondũ no ũtwarĩre moko moru. No ũtwarĩre moko moru. Tugaga atĩrĩrĩ, mwana roho wake ũkoragwo ũhingũkĩte. Aciarwo mwana roho wake ũkoragwo ũhingũkĩte. No ũhote gwĩka atĩ. No ũhote gwĩkĩra kĩndũ o gĩothe. Ĩĩ, tondũ na meciria make no matirĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Matirĩ kĩndũ. Nĩguo. Rĩu he andũ mathiaga ũguo na ti ũru gũcũgia mwana. No menye atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, no wanengere mwana waku ũgũcũgĩrie. Nĩkĩ anyitithanio nakĩo? Nĩkĩ ekĩrwo? Saimo, nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ wakire nginya nyũmba ya mahiga. Na nĩ wega, na nĩ ndĩrahoya nginya andũ maratwĩrorera haha, okorwo kwanyu gũtirĩ nyũmba, we nĩ ũgwaka. Okorwo kwanyu gũtigũragwo mũgũnda, we nĩ ũkũgũra. No mũndũ ũcio rĩ, Ngai nĩ amũrathimĩte na twana tũtatũ, tũmahatha tũtatũ. Akiuga athiĩ akahingũre, na nĩ akĩte kanyũmba kega. Akiuga athiĩ akahingũre kanyũmba kau, agĩcũgagĩrio ciana icio ithatũ. No mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ oka gũtuonia ciana ithatũ, no oka gũtuonia ũrĩa arathimĩtwo na nyũmba. Atĩ akiugire na kũu nyunjurĩ mũthenya ũcio wa gũcũgia mwana, ũyũ ndekũingĩra nyũmba ĩno. What? Ũyũ ndekũingĩra nyũmba ĩno, oka gũtweganithĩria, auma Nairobi oka gũtweganithĩria nyũmba. Atĩ mũtumia ũmwe akĩgweta ciugo icio, na magũgĩkinya thaa 2 cia ũtukũ, mũtumia ũrĩa nyũmba yake yahingũragwo, ũyũ mwene ciana ithatũ, arĩ mũrwaru mũno kũndũ arang'ara nĩ maĩ na gũtwarwo thibitarĩ, nyũmba ĩyo ndaingĩrire, akĩpass. Ngai. Ye? Ĩĩ, agĩthiĩ. Roho mũru piũ. Roho mũru. Nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ, nginya thĩinĩ wa magongona macio rĩ, Saimo, andũ aingĩ manyitagĩrwo thĩinĩ wa magongona. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndĩigire haha, he mũndũ gũtũraga gwethaga harĩa agakũnyitĩra, no woka igongona rĩ, egũka igongona rĩaku hau eka igongona ena nia. Ena nia. Na agoketa mũrata. Ĩĩ. No kumanagia na hau nĩ ahota gũkũnyita. Ĩĩ nĩguo. Niĩ nĩ njugaga angĩkorwo no nginya wĩke igongona, ĩka igongona rĩaku na hingo ĩyo mbere ya ũrĩkĩte rĩ, korwo wĩ mũndũ ũiguĩte mũno, korwo wĩ mũndũ ũhoete mũno, tondũ na igongona rĩu caitani nĩ egũka. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 2 rĩ, ka Kristo hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo rĩ, andũ arĩa mokĩte gũcũgia Kristo rĩ, gwagĩũkĩte andũ marĩ na nia njũru ya ndakwĩra. Kũmũraga. Nĩ gũtũmwo nĩ matũmĩtwo. Gũtũmwo matũmĩtwo a Herode. Ĩĩ, nĩguo. Ũmũthĩ nĩ maherode igana mokaga mokaga magongona-inĩ maitũ, Ĩĩ, nĩguo. Nginya ũhiki, nginya kũrua. Ĩĩ, ndakwĩra. Atĩ nĩ njahĩ woka nginya kũrĩa. Ũhiki kwanza. Nginya Njugaga ũhiki. mbaca ici ciheanagwo hĩndĩ ya ũhiki cikoragwo ciĩ very dangerous. Ĩni. Nĩ ũgũkora mũndũ hihi nĩ aheanire gabahaca kana kĩheo akĩrongoreirie maũndũ make. Rĩngĩ nĩ augire ciugo nakĩo kĩhiko o toguo mũtumia ũcio augire, gĩkĩ kĩhiko gĩtigatũra. Na ndakwĩra ũkoraga maũndũ macio nĩ maharagana. No ta thiĩ wĩke research, niĩ ndinakwĩra na ũru. No thiĩ wĩke research, ihiko nyingĩ ona cia kanitha ciĩkagwo maita maingĩ, ingĩkorwo tiko itikũigwo na mũthingi wa Ngai no ihoerwo mũno, ũkoraga ihiko icio ikĩ-break. Na mbara nyingĩ. Na mbara nyingĩ mũno. Nĩ ikoragwo na mbara nyingĩ mũno. Koguo nĩ wega mũno kũmenya ona igongona, ũkĩtana igongona rĩaku rĩ, no weta nĩ a magoka. Expect gũkorwo nginya caitani oke. Thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩu. Nginya caitani mwenyewe. Ĩĩ, nĩ agoka. Ĩĩ, koguo nĩ wega mũno kũmenya na angĩũka agoka gwĩka atĩa. Koguo tũcĩra tuothe caitani Ũcio angĩgerera obvious agoka gũthũkia. Agoka gũthũkia. Ũgerie gũtũhinga, ũgerie kũhoya. Ndĩrenda kuga ũguo nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ, maya nĩ matukũ marĩa Saimo tũrabatara kũhoya. Maya nĩ matukũ marĩa andũ marabatara kũigua ũrĩa Ngai arenda. Saimo, he mũndũ ũngĩ mũrata wakwa, nĩkĩo kĩratũma njarie maũndũ maya. Aragũrire ng'ombe, ng'ombe ĩrambia kuma rita 15. Kĩroko agĩũkĩra arakorire ng'ombe ĩndeme na tũnyũi nyondo. Ah, no gwĩka ũguo rĩu. Rĩu ndakwĩra, nĩgetha mũndũ eke ũguo, nyondo ya ng'ombe rĩ, ciothe igakaywo na tũnyũi. Rĩu ng'ombe wamĩũria kĩ? Imagine, nĩgetha mũndũ ũcio eke ũguo rĩ, rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũguo, nĩgetha mũndũ ũcio eke ũguo rĩ, ĩ we ithuĩ tiguo kwaga kwagĩte mũndũ ũkwarĩrio nĩ caitani ũtukũ ũkĩre Ũcio nĩ mũndũ akore wĩna ng'ombe kĩũnũhu yaku. kĩũru. Ũcio ona agĩkirĩtwo nĩ mũrogi, kaba mũrogi. Ngai. Tondũ na ng'ombe ĩyo ruo ĩgĩthiĩ gũkama, ũmenye ndũngĩhota kũmĩkama nĩ ruo rũrĩa ng'ombe ĩyo ĩna ruo nyondo. Ĩkaĩtwo nyondo ciothe tondũ atĩ kaba nĩ ngĩrakĩmĩũragire. Tondũ nĩ rauma atĩ rita 15 kana rita 20. Ũyũ nĩ kĩ? Maya nĩmo matukũ marĩa Saimo tũratũra. Maya nĩmo andũ arĩa tũratũrania nao, na tũtirende kuga ũguo nĩgetha andũ metigĩre andũ, no twĩ matukũ mena thĩna mũno, twĩ matukũ mena ũgwati mũno, twĩ matukũ andũ marabatara kũhoya, twĩ matukũ andũ marabatara kwĩigua, tondũ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. No nginya andũ marahũke mamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ta bamĩrĩ ici Saimo tumĩte, bamĩrĩ cina ũru mũingĩ mũno, Ndakwĩra. Mbara nyingĩ Saimo. Nyoka ya kũraihu ndĩngĩkũrũma. Nĩ ma. Nĩ hinya mũno ĩkũrũme. Nyoka ĩrĩa ĩkũrũmaga rĩ, nĩ nyoka ya hakuhĩ. Mathĩna maitũ marĩa mothe tuonaga na ũru witũ, maita maingĩ ũkoragwo umĩte kũrĩ arata kana kũrĩ bamĩrĩ-inĩ citũ, Tondũ nĩ hinya mũno nyoka ya kũraihu ĩkũrũme. Ya hakuhĩ. Nĩyo Ĩrĩa ĩkũrũmaga. ĩkũĩ. Ĩĩ, nĩyo ĩkũrũmaga. Na nĩ ndetĩkia ũguo. Ũguo mũndũ wa kũraihu ndangĩgũthũkia. Nĩ hinya mũno agũthũkie. Saimo, mũndũ athũkagĩrio nĩ mũrata kana mũndũ wa kwao kana andũ merũrĩra. Kakaini rĩ, ĩ gatahotire kũnyita mũndũ wetagwo Abel. Na nĩ mũrũ wa Na nyina. Nĩ mũrũ wa nyina. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na famĩlĩ na brother cihana Kaini Very true. Thĩinĩ wa famĩlĩ. Ndakwĩra ũguo. Igongona ritũ igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka, mũndũ ũcio ndangĩkoma. Agaturwo. Agaturwo, agaturwo, gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ. Ciana ciaku ciathoma, mũndũ Nĩ ũcio baba njũru. ndangĩkoma. Egũtũra thiaga, egũtũra thiaga. Ndakwĩra. Ndakwĩra, ngoro ingĩhingũrwo ici rĩ, Saimo, nĩguo ngĩmenya nĩ kaba kwĩhoka Ngai. Ĩ, nĩ ma. Nĩ kaba kũrũgama na Ngai. Niĩ nĩ nĩ ndainaga. Yeah, I know. Nĩ ndainaga. Ndanona YouTube. Ĩĩ, na ndiacokire kũina rĩngĩ. Nĩkĩ? Niĩ Saimo ndaharĩrĩirie igongona rĩa kũina. Rĩa launch. Ĩĩ, rĩa launching. Ndangĩta nginya andũ magoka hingo tũkũngũĩre. Na ndeciria tondũ karwĩmbo gakwa ndiĩkĩrĩte mbica, nĩ ngagĩkĩra kabica. Rĩu ndaigaga tũbeca tũrĩa nguona harĩa, ngekĩra o tũbica niĩ nani nyonekage gũkũ mĩtambo-inĩ, ũrĩa andũ arĩa angĩ monekanaga. No reke ngĩgĩkwĩre, woi, rĩtigĩtie wiki ta icio Ta ithatũ. Ĩĩ, ndonire ngoma na kaunda shoot. Nĩkĩ? Mwenyewe. Ĩĩ, hingo nĩ ndutĩte poster ngamba. Niĩ kanitha kũrĩa ndathiaga hingo ĩyo, na mũhunjia ũcio Ngai amũrathime, akĩnjĩra mũthenya ũcio gũtirĩ launching. Nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩ abangĩire maũndũ mangĩ. Na wakiuga Ngai amũrathime nĩkĩ? Anjĩkire ũguo tondũ thaa ici ũguo Ngai nĩ ahete kĩgongona kĩrĩa ingĩhota gwĩkĩra rĩu kũitekĩra mũndũ. Atĩ akiuga mũthenya ũcio Gũtirĩ launching. Kwĩna Kwĩna maũndũ na mangĩ, kwĩna mĩcemanio ya ũhiki. Aini aingĩ manatĩrio na njĩra ĩyo. Niĩ ta maka ndakuĩrĩire ngoro hau, na kĩo kĩratũma njuge harĩa ndehokete mwĩhoko wakwa na harĩa ndonaga atĩ rĩu haha mwathani nĩ anyumĩria, ũrĩa wahũthĩkire nĩ mũndũ itangĩeciririe, tondũ Saimo, kwĩ andũ mahũthĩkaga nĩ caitani akũraga ngoro cia andũ arĩa angĩ. Twĩna Kaini nginya thĩinĩ wa kanitha, twĩna Kaini bamĩrĩ-inĩ, twĩna Kaini matũũra-inĩ. Nĩ wega mũno kũrũgama na mũrũgamo waku. Niĩ Rĩu wekire atĩa? Ndaiguire ngoro yakwa Ũngĩkĩaga Yainama. toro ta wiki. Ĩĩ, Ngai, niĩ ndaiguire ndoragia Ngai, we mwathani, ũũ nĩguo ũrĩhaga andũ? Ũguo nĩguo ndarĩhwo? Ĩĩ, uma ho mĩario ĩyo ĩkiuma, yani ndaigua ngoro yathinĩkana. Tondũ Kaini nĩ amenya hihi rĩ, karwĩmbo gakwa tondũ karĩ kega rĩ, hihi ndikahota gũthiĩ na hihi ndathimwo. Na tiguo rĩngĩ mũndũ ũcio angĩexpectire. Ĩĩ nĩguo, ndangĩendire ũguo. Ndangĩendire ũguo. Nĩma, Na nĩma. tũtũrĩte nake ndiramenya kana ndangĩnyendera ũguo. Na niĩ ngĩigua ngoro rĩu wĩra warĩ mũritũ nĩ gũthiĩ gũtĩria andũ, kũmera gũtirĩ Rĩu kwambia igongona. Kũmera atĩa? Ngai ndarĩ Ndũgĩcenjie venue. Rĩu ndacenjagia, ndirĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ ndĩrabangĩte na ngekĩra poster ciakwa atĩ gũkũ nĩguo ngekĩra igongona. Rĩu gũcenjia kwarĩ ũndũ mũritũ mũno. Ndakorire mũhunjia ũngĩ, mũrata wakwa, na Ngai amũrathime harĩa arĩ. Ngiuga ndikaina rĩngĩ. Ona kuma hingo ndiacokire kũina, ndiacokire kũina nginya ũmũthĩ. Ĩĩ nĩguo. Akĩnjĩra, mũndũ wa Ngai, tiga andũ arĩa monaga maũndũ maya rĩ, nĩ andũ arĩa Ngai etĩte. Ũĩ nakĩ kana Ngai agakũhe horo yaku ũndũ ũgekĩra igongona ũtekũria mũndũ. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ ciugo cia ndungata ĩyo yanjĩrire ũguo, ũmũthĩ ũyũ nĩ ihingĩte, na niĩ nĩ njũĩ ruo rũrĩa andũ mageragĩra. Koguo Saimo, kũngĩũka mũndũ anjĩre ndĩrenda gwĩkĩra launch gwaku, ndingĩmwĩka maũndũ macio ndekirwo, tondũ nĩ njũĩ ngoro yakwa ũrĩa yaguraririo, nĩ njũĩ ruo rũrĩa ndaiguire. Ĩĩ nĩma. Nĩ kaini. Koguo ti andũ othe ũngĩhoka. Ũmũthĩ nĩ andũ igana ũguo nginya ũmũthĩ manehoka hunjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, na kumanagia na hau mũhunjia, kumanagia na hau kĩhiko gĩaku gĩgathirĩra thuru mũhunjia. Ĩĩ ma, ndakwĩra. Famĩlĩ yaku ĩkaharagana thuru mũhunjia. Ĩĩ, Ndĩrenda ma. kuga maũndũ maya nĩkĩ? Nĩ wega kũrũgama na magũrũ maku, tondũ tũratũra thĩ, Saimo, ĩna moritũ maingĩ mũno. Tũratũra mũtũrĩre rĩu wĩna thũ, tũratũra mũtũrĩre wa andũ matarenda kuona mũndũ agĩtherema. Ĩĩ ma, Na ti ndakwĩra. oru, Saimo, nĩ kũhũthĩrwo nĩ caitani. Koguo no nginya wambe ũtaũkwo wega mũno na wambe ũmenye mbara ciaku, Ĩĩ nĩguo. atĩ niĩ ndwaga mbara ciakwa atĩa, nĩkĩ njigĩte mbere, nĩ Mwathani rĩ kana nĩ andũ, tondũ niĩ nani hingo ndaigĩte kĩrĩa hingo kanitha mbere na Rĩu mũhunjia mbere. Mũhunjia ũyũ we nĩwe waigĩte mbere. Nĩwe ndaigĩte mbere, ti Ngai. No niĩ ũrĩa acokire kũnjũraga ngoro, ndĩrarĩria na andũ ũmũthĩ ũyũ makuĩte ngoro, ndoka kũmũra nĩ kũrĩ Ngai warita rĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ona after mũndũ wetagwo Kaini kũraga mũndũ wetagwo Abel, nĩ tondũ igongona rĩa Abel nĩ rĩetĩkĩrĩka, Ngai akĩrathima mũndũ wetagwo Adam na mwana ũngĩ akĩmwĩta Seth ithenya rĩa Abel, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũthingaga mathenya, nĩ kũrĩ Ngai ũihũragia mwanya. Na ndĩraria na andũ kĩroko nginya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ maraigua thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao nĩ kũrĩ kĩndũ kĩũrage. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũthinga mwanya ũcio. Ĩĩ, Ngai niĩ nĩ athingĩire mwanya. Koguo nĩ njũĩ Kaini ũrĩa mekaga. Na nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Na nĩ nyoka ya hakuhĩ nawe, ĩyo nĩyo ĩkũrũmaga. Ndĩrarĩ na mu- na mu- na mu- na mũtumia ũngĩ haha ĩ, na niĩ njũĩ nĩ ũramenya rũgano rwake ĩ. Aranjĩrire we ithe nĩwe waharaganirie mũtũrĩre wake. Wĩra ũrĩa arutaga hĩndĩ ĩrĩa waharire rĩ, athire kwĩra ithe amuongerere mbeca cia wĩra, mbeca harĩa anereirwo nĩ ithe. Rĩu no kũhinga ahingire nduka ĩyo na agĩcoka kwao. Nake sister yake atĩ athire akĩheo ciringi 20. Ũcio rĩu nake arwarire agĩkua. Ũcio rĩu nĩ ithe ũreka ũguo, ta njĩra. Simon, ngwĩre ũndũ ũngĩ, na ndinoigua ũguo nĩ ũndũ wa ũguo. Namba nene ya nathi kwa witchcraft nĩ ĩrumaga ciana ciao, tondũ mamũkagĩra roho wa witchcraft ũgakorwo wĩ thĩinĩ wake. Tondũ wathiĩ andũ arĩa othe manathiĩ kwa ganga na manjĩndorera haha, kĩrĩa wamũkagĩra rĩ nĩ roho ũcio. Koguo we ũtuĩkaga mũganga ũtareka ciĩko, no roho waku nĩ wa mũganga. Koguo ũkoragwo ũkĩruma ciana ciaku no ũkĩmageka. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ haha, ndinenda kuga nĩ andũ othe, no andũ aingĩ marumaga ciana cio na makamageka, tondũ rĩu mũndũ ũcio atuĩkaga nyamũ. Nĩ bitterness. Nĩ bitterness. Mũndũ ũcio atuĩkaga ta nyamũ. Na nĩ wega mũno andũ arĩa maratwĩrorera haha, niĩ ndinaiga haha, nĩ wega mũno kũhoyagĩra. Wĩhoyagĩre we. Wĩkabage we. Tuĩka hĩndĩ ciothe wĩrute gũkorwo wĩ mbara-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩka nĩ caitani. Simon, ndakwĩrire haha na tina ũru, my mom. Your mom. Ĩĩ. He ciugo atũraga njĩraga. Akanjia atĩrĩ, we nĩ nyonaga ndũgatonga. Alalalala, na nĩ mamu wanyu? Na nĩ mami. Atĩ we nĩ nyonaga ndũgatonga, na tondũ nĩ nyonaga ndũgatonga rĩ, atĩ niĩ tũgaikara na mũtumia waku, na hingo ũranjĩra ũguo ndĩ mwana, Ngai. tũgaikara na mũtumia waku, atĩ kĩrĩa ndĩheagwo nĩ brother ciaku rĩ, tũkarĩa hau na mũtumia waku. Na no igũrũ njĩra, na nĩ my mom. Agĩcoka agĩpass, na niĩ ndacokire gũka gũkũra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa ũguo aragia nĩguo njikaraga. Ĩĩ nĩguo. Atĩ niĩ ingĩenda kũrĩa rĩ, no nginya ngore brother yakwa, ingĩenda kũnyua rĩ, no nginya ngore brother yakwa, o ũrĩa mami aigĩte. Atĩ we ithuĩ nĩ kũheo tũkaheo, akaheagwo tũkarĩra hau. Ngai Ngai. Koguo ndakorire ndĩ ngombo ya brother ciakwa na nĩcio nini. Ngĩkora niĩ nĩ kũhoya hoyaga, niĩ nduĩkĩte njara rũhĩ. Na rĩrĩa ndahonokire nĩguo ndamenyire ici ciugo no korwo nĩcio cianjohire na Simon ndokĩrire ngĩmenya o rĩmwe gwĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere. Ngĩambĩrĩria kũmunya ciugo icio na kuga atĩ niĩ ndigũteithio nĩ brother ciakwa, niĩ nĩ niĩ ngamateithia. Ndigũteithio ũrĩa gwarĩtio mĩario ĩno nĩ ndamĩkanja. Tondũ tugaga mĩario nĩ mbeũ na mĩario yothe ĩngĩario mũgarũ nawe, Simon, nĩ kĩrumi na mĩario ĩyo nĩ ĩmeraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ĩngĩaga kũmunywo, mĩario ĩyo ĩtũraga ĩkũhinyagĩrĩria. Koguo ndamenyire mĩario ĩno nĩyo ĩtũmaga ndũre hingagĩrwo nyũmba, mĩario ĩno nĩyo ĩtũmaga ndũre niĩ ngombaga, mĩario ĩno nĩyo ĩtũmaga ndũre thiaga ĩcai mũndũ ĩ gũtirĩ ruo ta gũkora brother yaku ũrĩa kwanja mũnini na we wĩ mũkũrũ, kana mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũnini na we wĩ mũkũrũ, atĩ ũthiaga ũtũraga ũmahoyaga nginya gĩa kũrĩa, ũtũraga ũmaheaga gĩa kũnyua. Nĩ ndirikanaga nginya hĩndĩ, na ti kwenda, nĩ brother ciakwa na sister ciakwa, mwana wakwa thire thibitarĩ njetereire atĩ mandũmĩre mbeca na twĩ thibitarĩ, makĩaga kũndũmĩra tondũ Ngai, ndamenyire. Ngai, Ngai. Rĩu ndaiguire ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro. Na haha nĩho ndokire kũmenya nĩ kũrĩ mĩario yarĩtio nĩ my mom, rĩngĩ atekwenda, rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnyenda, no nake caitani akĩoya mĩario ĩrĩa akĩambĩrĩria kũhũra nayo. Na nĩkĩo njugaga haha mĩario yothe ĩngĩario mũgarũ nawe, mĩkanje. Simon, ĩngĩario nĩ girlfriend yaku mwatiganire, nĩ ex waku, akwĩre ndũkahikania, mĩario ĩyo mĩkanje. Okay, tondũ nĩ gũgũthiĩ ũguo. Nĩ gũgũthiĩ ũguo. Mũndũ ũcio ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ caitani oya mĩario ĩyo ambie kũhũra nayo. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndũgatonga na nĩ gũkwandĩka akwandĩkĩte, akwĩre wethire kũu we ndũgatherema. Mĩario ũngĩmĩpuza, ũgũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũguo nĩguo gwathiĩ. Koguo koragwo wĩ makini mũno na mĩario yothe ĩrario, Nĩguo nĩguo. tondũ mĩario ĩyo no ĩtũre ĩgohete mũtũrĩre waku. Ĩĩ, na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũmũthĩ ũhoro wa cioho. Ĩĩ, no wĩohe, no ũtũre wĩ njera, no ũikio njera nĩ andũ, mũtũrĩre waku no wohwo, ũtũre gũkũ thiũrũrũkaga na ndũmenyaga nĩkĩ gĩatũmire wohwo. Na rĩngĩ no mũndũ waririe ciugo. Ĩni. Ndakwĩra mũno ta ma ex, okorwo kwĩ andũ mohaga andũ nĩ ex. Ex, ma ex. Ma ex, Simon, no ũpuze, no ex waku no atũre akuohete. Ex ya njohe niĩ. Ĩni, nona tareke No ngwĩre. Nĩ ma, tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu he rũgano ndekire gũkũ ĩ, kĩrĩa rĩ, mũtumia ũcio orirwo atĩrĩ nĩ mũthuri wake, we ona twatigana, ndũrĩ mũndũ ũgakũhikia. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ mathainĩ wamwĩrire ũguo, mũthuri ũrĩa wamũhikirie rĩ, nĩ gũkua akuire, ti kũmũhikia ũrĩa wendaga kũmũhikia, nĩ gũkua akuire. Rũgano rũu na nĩruo njĩkĩrire ũmũthĩ, si ndio? Ĩĩ, nĩ gũkua akuire tondũ nĩ arĩirio mĩario nĩ mathainĩ rũu, ĩĩ. Rĩu mĩario ta ĩyo, Simon, kĩrĩa kĩratũma andũ gũkũ matũre morũraga, kwanja mũno ta mwena wa ma ex, nĩ mĩario yaririo. Kĩu na kũu we ona gũtirĩ mũndũ ũgakwenda, kumanagia na hau rejection gĩgĩkũnyita. Ũtũraga kũu, andũ arĩa moragia makũragia nĩ andũ a gũkũhũthĩra magathiĩ, no gũtirĩ mũndũ wa gũkũhikia. No tangĩmenya oe mĩario ĩyo ũmĩmunye, ũmĩmunye. Simon, ũgũtũra wĩ muohe na ndũmenyaga wĩ muohe, ũrĩonaga tarĩ kawaida. Rĩu he mũtumia njĩrĩga kũhoera, akanjĩraga we ena mĩaka 70, nĩ mũkũrũ rĩu, koguo nĩ aumĩte ha kũhika, no ndarĩ orio nĩ mũndũ kuma aciarirwo atĩ nĩ ũkwenda ngũhikie, Ngai. tiga ũrĩa wamũrĩtie akĩmwĩra ndakahika. Ye? Akĩmwĩra ndakahika. Mũndũ wa mbere nowe wamũririe. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra ndakahika. Akĩmwĩra we gũtirĩ mũndũ ũgakũhikia. Na rĩu aranjĩraga ũmũthĩ na 70 years, Ngai Ngai. Tiga ũcio wamũrĩtie Ndarĩ orio wake, rĩngĩ. Ndarĩ orio nĩ mũndũ rĩngĩ. Ngai. Ndarĩ nginya kũringwo itherũ. Nake rĩ, ndangĩciririe ũndũ ta ũcio. Rĩu nĩguo aracoka gũka ku understand, nona tabarĩra ĩno tũrehaga haha. Kaĩ understand ye mũkũrũ atĩa rĩu mĩaka 70? Mĩaka 70, mĩaka 70, ũmenye rĩu haha no mwathani okire. Mũno mũno mũno. Hau ona hatirĩ kũhika, ndangĩ nũ kwĩmũhikia. No hike. Ũ ona guka atagĩkĩenda cũcũ wa mĩaka 70. Kwĩ nake Simon. Gũtirĩ. Tareka ngũtarĩrie, ngwĩre, kwĩ mũndũ ũngĩ nake mũcerere, no no ngĩgacererwo na ndĩrenda Rĩu mũcerere twanga wake mĩaka 80, Ĩni, no ũcio ũrorete gũkua Aca, atakĩrĩ nginya na ndangĩkua. hinya. Aca, ndangĩkua, Simon. Ona andũ arĩa me haha atwĩrorera mũcereirwo, nake Ngai atũmĩte andũ angĩ nao macererwo nĩgetha mũgacemania. Nĩ kũmomĩrĩria ũguo, Pastor Sam. Nĩguo ĩni ĩni Ngai angĩgĩtũma Simon acererwo na atũme nake mwarĩ wa ithe witũ harĩa acererwo. Nĩgetha rĩu gũcererwo kũu kwanyu rĩ, gũkamũgomithania. Okay, no hau tũtingĩahũthĩra example na niĩ. Niĩ ndiaiga nawe. Nĩ kuga ndaiga rĩu nĩ mũndũ tũrera haha. Nĩguo. No twenda kuga maũndũ maya nĩkĩ? Twenda kuga maũndũ maya nĩ rĩrĩ, mĩario yothe ĩngĩario rĩ, kumanagia na hau rĩ, Angĩkorwo mĩario ti mĩega, nĩ kanje. Uga okorwo wee ndũgateithĩka, uige nĩ ndakanja ũguo, na ũhande kĩndũ hau, uge niĩ nĩ ngũteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo werwo gũtũra ũkombaga, regana. Uge niĩ ndigũkomba, ngũtũra ngombanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo werirwo ndũkahika nĩ ex waku, kanja kiugo kĩu. Hau, Uge hau. niĩ hau hau. Ndũkareke kĩmere, tondũ kĩamera rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kuona matunda makũrio ũgĩtigagwo, makũrio ndũkareke kiugo kĩu kĩmere matunda na gĩciare. Ndũkareke kĩmere na gĩciare, tondũ rĩu wambĩrĩrie kwahota kwambĩrĩria kũrĩa matunda. Na andũ aingĩ maratwĩrorera haha, nĩ ciugo Simon metĩkĩrire imere, na nĩkĩo rĩu kĩrĩa kĩramaumĩrĩra rĩ, nĩ matunda tũrona. Werirwo ndũkahika, rĩu ũrĩtie ũhikaga mĩciĩ ĩtano ũkĩingatagwo. Werirwo ndũkahikania, rĩu wetheirwo. Mĩciĩ ĩtano, no wathiĩ mũciĩ umaga na ciana ithatũ. Nginya ũgakinya handũ ũkona ka gũtarĩ kĩrĩa mwega. Na he ta rĩu rĩ, he tũmaũndũ nyonete andũ magĩka kĩrĩa, na ta rĩu he andũ erĩ njiguĩte mathiĩ media-inĩ, mĩtambo-inĩ mĩnene mũno, we ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩenda kũhika. Ni ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ciugo ici mũndũ ũyũ arĩrie ũguo in public rĩ, ndakarĩra thutha-inĩ atĩ Nĩakarĩra. kana niĩ ndikenda kũhika, niĩ ndingĩenda kũhikania? Nĩ akarĩra. Simon nĩ ngwĩraga ndendaga gũtuĩka batha. Niĩ ndendaga gũtuĩka batha. Father in law kana father? Aca, batha aya a Catholic. Na niĩ ona ndĩ mwana ndetigagĩra mũno, tondũ ndonaga batha arĩa moka kanitha-inĩ rĩ, nĩ batha akuhĩ, gũtirĩ batha mũraihu. Rĩu ndaigaga, rĩu ndiakĩrĩ mwana, rĩu ngaigaga atĩrĩrĩ, hingo ĩyo, Mwathani ũteithie ndikaraihe, tondũ ndaraiha rĩ, ndigatuĩka batha. Na ndũrĩ ndwaraihire? Na ndiaraihire mũno rĩngĩ, toko tiga nderaga Mwathani ũguo rĩ, rĩngĩ nĩ ingĩaraihire makĩria ma ũguo na kĩhiko gĩakwa. Mama makĩngĩgoka kũrũgama. Hĩ! Tondũ nĩ weraga Ngai nĩ ũrenda gũtuĩka batha. Niĩ ndakĩrĩ na muoyo ngeraga Ngai, nginya ngeraga andũ, niĩ ndikahikania, ngatuĩka batha. Nĩ rĩu we nĩkĩ wonete he batha nĩguo wende gũtuĩka batha? Nĩ nderirĩirie mũno gũtungata Ngai. Ĩĩ, koguo nĩ ndamenya nĩ ngatungata Ngai. No rĩu njĩra yakwa ya gũgatungata Ngai rĩ, ndiamenyaga ĩgakorwo ĩrĩkũ. Rĩu tondũ ndathiaga hingo ĩyo Katholeki na cũcũ rĩ, rĩu koguo rĩu niĩ ndoyaga roho ũcio wa Katholeki, ngaiga rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrona mabatha rĩ, ũguo nĩguo ngenda gũkorwo hana. Rĩu niĩ nani ngambĩrĩria kuga niĩ ngatuĩka batha. Simon ingĩkahikania, woi, ingĩgoka gũkanja mĩario ĩno, kĩhiko gĩakwa, thĩna, mbara. Mũtumia wakwa oraga kiumia merĩ. Atĩ kĩ? Tondũ nĩ ndaigire ngatuĩka batha. Ona gũkĩrĩ andũ maratũrora haha, rĩngĩ mũndũ aigire agatuĩka sister, atĩ niĩ ndaneneha ndikaika, ngwenda gũtuĩka sister, na tondũ mĩario ndarĩ akanja, ũmũthĩ matũraga e sister, onorio agateo. Na nĩwe waigire niĩ ngwenda gũtuĩka Niĩ sister. ndĩraiguire na matũ maya makwa. Andũ na ti mũndũ ũmwe, mũirĩtu akauga, ah, niĩ ndingĩenda kũhikania. Kĩhiko. Mũndũ ũcio Simon rĩrĩa akageria kĩhiko, atarĩ akanja mĩario ĩno, Na nĩ ndakaririkana. Na rĩngĩ Ona ndakaririkana. Ona matimenyaga. Ta rĩu he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ai, niĩ Simon, ona niĩ ndahikania rĩ, ah, niĩ ndikwenda kwamba kũgĩa mwana, ndĩrenda twambe twĩnjie enjoy na wife. Nona rĩu tondũ nĩ anini, na I'm sorry to say this on camera, but nginya ũmũthĩ ũyũ, nginya rĩrĩa mendire, rĩu rĩ, ndamwĩra rĩrĩ, nona mĩario ĩrĩa waragia, agapuza mũno, auga, ah, nyinyi mnakuanga na vitu zinakaa hizo, vitu haziwezi fanya. Kũ? Kũ? Simon, mĩario nĩ mbeũ. Na rĩrĩa waria kiugo rĩ, tũraigire nĩ kwĩyandĩka kĩyandĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ngĩaga gũkamunya kiugo kĩu, no gĩtũre gĩkuohete. Kakĩrumi karĩ kĩ? Nĩkĩo kĩu. Kĩrumi nĩ kĩ, Simon? Kĩrumi thiĩ ti mwario waragio, ti mandũ indo mekagwo, ti sarakasi ciĩkagwo, nĩ kiugo tu kĩrekagĩrĩrio. Ona gĩkĩ tũrathoma haha rĩ, kiugo kĩa Ngai karĩ kĩ? Nĩ kiugo nĩ kĩaririo nĩ Ngai, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrutaga wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra kiugo gĩaku. Nĩ wega mũno ciugo ciothe ũraria na kiugo gĩaku na kanua gaku rĩ, cimenyerere, citabarĩre, cithũtũkanie. Ti kwaria ciugo ũguo papapa. Ta reke ngũrie, kamũndũ wetagwo Esau rĩ na Jacob karĩ kĩiga. Atĩ reke ngũnengere ũrigithathi. Nĩguo. Neciragia nĩ itherũ. Ndeciragia atĩ nĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo wĩ serious. Ĩĩ. No kaũndũ kanini. Ĩĩ, ke ndengũ ici, ndengũ kamande. Ũrigithathi karĩ kĩ? Ũrigithathi nĩ karĩ kĩ? Nĩguo. Ngũnengere ũrigithathi wakwa. Ĩĩ, nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ, nginya ũmũthĩ ũguo, ciugo icio ciaririo nĩ mũndũ wetagwo Esau. Nĩguo. Ciatũrĩte citũrĩte hinyĩrĩirie nginya rũciaro rwake na mbeũ yake. Ĩĩ, nĩguo. Koguo nĩ wega mũno kũmenyagĩrĩra ciugo iria ũraria. Ĩĩ, nĩguo. Na ciugo ciothe ciario mũgarũ nawe, cimunye. Amen. Na wamunya ciugo icio, ũgũkora mũtũũro waku nĩ wohorwo. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno aya maratwĩrorera haha nginya Facebook, Ĩĩ, nĩguo. nginya YouTube, Ĩĩ. marabatara tu kwarĩrio ciugo. Nĩguo. Tondũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao rĩ, nĩ kuohwo ciohetwo na ciugo. Nĩguo. Saimo rĩ, gũkĩrĩ nginya anabii a maheni mohaga andũ. Ĩhĩ. Ĩĩ, Na nĩ ma. akũhana Kwanza, nĩkĩ? andũ arĩa kwanza mohĩgĩrĩire kĩroho rĩ, nĩ mohaga andũ mũno. Mũno. Ĩĩ, we nĩ aramenya ũrĩa areka, no rĩu rĩ, ũyũ nake ndaramenya muoho. Ĩhĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ona he andũ ngoretwo ngĩka atĩ, hana nĩ wega kwĩra andũ haha. Nĩguo. Na nĩ ngwaria mĩario ĩno haha. Ĩĩ, nĩguo. Saimo, andũ nĩ matige gũthiĩ tũnyũmba na gũkũ atĩ nĩ huduma. Oh. Ĩĩ, tũnyũmba tũtũ tũthiagwo nĩ andũ. Nĩguo. Ngai nĩ wa mũbango, Saimo. Angĩkorwo ti kanitha-inĩ ũgũthiĩ. Atĩ wathiĩ kwa Atĩ mũndũ. wathiĩ kwa mũndũ mũciĩ. Kabedi sita. Atĩ kabedi sita. Ĩĩ. Wathiĩ ũikare hau na gĩtanda gĩake kĩ hau. Ah. Ah, reke Na kwanza itwambĩrĩrie. wewe mũtumia, Ĩĩ, nake nĩ mũndũ. Nake nĩ mũndũ ũrũme. Imagine, maũndũ mangĩ ona nĩ ithuĩ twĩingĩragia ũgwati-inĩ tũkĩonaga. Ngai atũhete ũũgĩ Saimo nĩgetha tũũhũthĩre. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ hena mũndũ ndĩrahoyagĩra, mũndũ ũcio athire nginya etagio nginya atĩ nĩ mũnabii wa maheni, etagio nginya kahinda gake ka mweri. Athambagio na soda na gũkũ gwitũ. Ekagĩrwo cumbĩ. Na gũkũ, e mũtumia? Mũtumia. Kahinda ka mweri etio gakĩ? Rĩu, na etio no mũtumia mwenzake, atĩ nĩguo Ngai aiga. Saimo andũ nĩ matige kwĩyoha andũ makĩonaga. Ko ũcio nake agũikara, onake ndangĩona ũyũ nĩ ũrimũ. Rĩu rĩ, nĩ nĩ akĩmwĩtĩkĩtie. Na kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo tugire haha, roho nĩ ũgeithanĩgirio. Na rĩu mũndũ ũyũ nĩ amũkĩrie roho wake. Koguo ũndũ wothe arĩrwo nĩguo arĩka. Ngai, okay, Ngai etie kahinda ka mweri gake. Atĩ Ngai etie kahinda ka mweri. Na soda aramwĩkĩrĩra kũ? Ndekwa maũndũ marĩa andũ, na kĩo kĩa andũ macaimwo andũ mamene Ngai. Ĩĩ. Tondũ andũ mathire kũrĩa gũtarĩ Ngai. Nĩguo. Na tondũ nĩ mona mũndũ akĩĩtania na rĩtwa rĩa Ngai, agathiĩ kũu. Nĩguo. Na kumanagia na hau, akaruta mathĩna make hau. Akaruta cioho cia mũciĩ wake hau. Akaruta cioho cia family yake hau. Tondũ mũndũ agĩgwĩtia nguo ya mũtumia waku wa thĩinĩ rĩ, kana agwĩtagie nguo ya mũthuri waku rĩ, Ĩĩ. ya thĩinĩ atĩa? Ngai. Reke twaragie uma. Mũndũ ũcio ti mũnabii, ũcio nĩ mũganga. Nĩ kwĩhitha ehithĩte Nĩguo. thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ kwĩhanania arehanania. Ĩyo nĩ njohi. Nĩ ngoma. Nĩ njohi. Ĩĩ. Nĩ umbwa mwitu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ iria Jesu aragia ũhoro wacio. Ndakwĩra. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie mĩario haha, maũndũ maya haha. Ũrĩa ũngĩohwo, ũrĩa ũngĩoha, na andũ aingĩ tondũ matũraga njera haha. Nĩguo. Moragia nĩkĩ gĩathire na kĩ mũtũrũ wakwa. Nĩ kuohwo wohirwo, nĩ Nĩguo. kwĩyoha weyohire, ũtũraga njera. Nĩguo. Na ndũmenyaga, na Ĩĩ. rĩngĩ nĩwe wetwarire njera-inĩ ĩyo. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu mũndũ ũcio, na nĩ kesi ta ithatũ, nyonete cia mũthemba ũcio, na andũ Ĩĩ. acio mathiĩte kwĩ mũndũ ũmwe. Ũmũthĩ mũndũ ũcio ageragia kũnyita nginya mbeca ciake. Andũ acio othe nginya andũ me Amerika, Ĩĩ. magakora mũndũ ũcio matirĩ wĩra. Ngai. Nĩkĩ? Tondũ anyitithanio na kĩrĩkanĩro kĩa ũganga. Ĩhĩ. Kumanagia na hau akĩohwo, Nĩguo. mũtũũro wake ũkĩohwo, atũraga cabaga. Ĩĩ, nĩguo. We? Na nĩkĩo tũkire haha kũhingũra andũ maitho. Ĩĩ. Tigai andũ a Ngai, tigai kũingĩra tũnyũmba tũu. Na Nĩguo. anabii a maheni inyuĩ muga, Ngai witũ nĩ wa mũbango. Nĩguo. Angĩkorwo ti kanitha-inĩ ũgũthiĩ, Ngai ndangĩgũtũma nyũmba, nyũmba nĩyo nĩ, Ngai nĩoĩ nyũmba nĩ ya toro na ya Atĩ gũkomwo. ũgekagĩre huduma gwaku. Tũthiĩ ũgekagĩre huduma gĩaku. Ũcio nĩ ũici. Na Ĩĩ. andũ arĩa othe mũranjĩndorera haha, ona arĩa mwĩkagĩra huduma kwanyu, mapepo matigagwo kũu. Oh. Na nĩkĩo wonaga ciana cianyu. Ĩĩ. Ikĩharagana, ũkona maũndũ maku magĩthũka. Tondũ- Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra Okay. deliverance gwaku nyũmba. Tondũ mapepa ma gũtigwo kũu. Ĩni. Ngai, Ngai. Ĩĩ, Nĩ ũkaigua ũkĩhotana namo? Ndakwĩra atĩrĩ, ndakwĩra, nĩ andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũũgĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ nĩ ũronire gũgĩkwo maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ. Ĩĩ, nĩ ũronire andũ magĩka deliverance rĩ. Nĩguo. Nayo ũkahingũra gwaku nyũmba nĩkuo ũrĩkagĩra deliverance. Na ndakwĩra ũguo ũthiĩ wĩke research. Andũ arĩa othe mekagĩra deliverance kwa nyũmba, kumanagia na hau family ciao, ciana ciao, mĩtũrĩre yao nĩ gũthira ĩthiraga. Tondũ ngoma icio rĩ, itũraga kũu. Twĩkagĩra deliverance thĩinĩ wa kĩgongona, tondũ kũu nĩ kwamũrĩirwo Ngai. Kũu nĩ kwa wĩra ũcio. Nĩguo. Kũu nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na Nĩguo. tugaga o kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Ĩĩ, Either nĩguo. kana gĩ kwa Ngai kana gĩ kwa ngoma. Nĩguo. Rĩu angĩkorwo kwanyu ti kĩgongona, tiga gũtwara magongona ma Ngai kũu. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ũgũthira. Ĩĩ. We, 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 we. Hĩ? Ngai. Ũmũthĩ ũraigua mũndũ akiuga, niĩ ciana ciakwa ciarĩire bangi-inĩ, cia njohi-inĩ. Andũ arĩa mekaga huduma ũkoraga maũndũ maingĩ. Ciana ciaku irutaga thĩna hau. Tau niĩ ona gwakwa ona ũngĩũka na mirioni ona ũke na ngĩ ona ũngĩũka na kĩ gwakwa ndingĩkĩra deliverance. Tũthi kanitha-inĩ. Tũthiĩ kanitha-inĩ tondũ kũu nĩ gwakwa nyũmba ona Nĩguo. ndingĩkũhoera gwakwa tondũ niĩ nĩ njũĩ kumanagia na hau nĩ kĩ gĩgwĩka atĩa. Nĩguo. Nĩ mapepo marĩkũ uma namo, nĩ roho ũrĩkũ watiga kũndũ kũu. Nĩguo. Okay. Rĩu nĩ inyuĩ mũrathiĩ kũu, nĩ roho ũrĩkũ wathiĩ kũgaya, nĩkĩ wamũkĩra kumanagia na kũu? Tondũ kwĩ maroho me kũu. Ũgũgĩkora maroho mangĩ, mũndũ ũkũingatĩtwo ngoma ya kansa hau, ũcoke nawe wathiĩ kũu, na tondũ gũtirĩ na background njega kumanagia na hau roho ũcio ũkũingĩre. Nĩguo. Rĩu rĩti ũrĩgĩraga maroho mangĩ wambĩrĩrie kuga ĩĩ nĩkĩ wambagĩrĩrie kũmena kanitha, we nĩwe wathire tũnyũmba twa rogi. Nĩguo. Ngai. Ũkĩgĩra ũrogi na kũu. No nĩ marĩ werĩ ũrekĩra andũ deliverance nyũmba nĩkĩ, na arogi nĩo mekaga ũguo, nĩo metaga andũ nyũmba. Ũngĩka ũguo nĩkĩ? Rĩu ndakwĩra ũguo, ũthiĩ wĩke research Saimo. Nĩguo. Na mũndũ ũratwĩrorera haha angĩkorwo ti kanitha ũgũthiĩ, Ngai nĩ wa mũbango na Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa huduma ĩyo kana ministry ũtungata age gũkũhe handũ ha kũtungatĩra andũ. Nĩguo. Okay. Ndangĩka ũguo. Ndangĩka ũguo. Okay. Akũhe, angĩgĩkũhe we kanyũmba rĩ, na kĩheo nĩkĩ kĩnene? Gatarĩ kĩheo. Na angĩkorwo wĩna kĩheo rĩ, Ngai atũmĩte kĩheo kĩage gwĩka atĩ, gĩa kũrutĩra wĩra. Ndangĩaga gũ provide. Kuga takĩrĩ gũthiĩ kũu nĩ ta gũthiĩ gũtega thamaki mũgũnda, ũndũ ĩtangĩũka. Na nĩ ma deliverance ona kabothi wĩkĩre andũ na gũkũ iwanja-inĩ okorwo ndũkĩrĩ na handũ, na gũkũ andũ mathiaga kũhoera handũ ha gwaku nyũmba. Ta reke ngũtarĩrie ngwĩra nĩ ngũka, nĩ tũgũka haha kwaria ũhoro wa deliverance. Nĩguo. Deliverance no nginya wĩkĩre handũ hamũre, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Tondũ kĩndũ kĩa mbere ũrũaga na kĩgongona. Okay. Ũguo ndũngĩthiĩ atĩ bara. Ndũngĩthiĩ gũkũ barabara-inĩ atĩ na gũkũ atĩ wĩkagĩra andũ deliverance. Atĩ ũthiage nginya thoko. Wĩkagĩra andũ Atĩ wonage andũ na gũkũ bara wacemania. Kuja Kuja pokea, hapa. kuja pokea. Ũkũhũrwo mũno ta Arias Keva. Kĩrĩa gĩtũmaga gwĩka atĩ ndinaigua ũguo, no kĩgongona rĩ, tũkoragwo twamũrĩte haha nĩ ha gwĩkĩra maũndũ macio, na twamũrĩte gũkũ gũtirĩ maũndũ mangĩ mangĩkĩrwo. No ũngĩgĩkĩra deliverance na nyũmba ĩyo nĩrĩo mũgũcoka mũkome na mũtumia waku. Au, ndũngĩka ũguo. O hau gĩtanda kĩ hau. Coke no horekera deliverance. Nĩ thoni, nĩ Ũgũkora ũru. ngoma ũrĩrĩ. Ũkũrara ũgĩitwo. Kana ũkomwo nawe. Kana ũigue mapepo mau agĩkoma nawe hau. Tondũ we nĩ wothire kũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ wothire kũmacogotha. Rĩu ũmũthĩ Saimo rĩ, ngwenda twarie ũhoro wa cioho. Nĩguo. Na ũrĩa mũndũ ohagwo. Saimo, ũmũthĩ kwĩ andũ me njera. Nĩguo. Maingĩririo thĩinĩ wa njera ya njohi. Mũndũ ageragia gũtiga njohi. Ndangĩhota. Ndangĩhota. Nĩguo. Aingĩririo thĩinĩ wa njera ya ũtharia. Mũndũ ageragia gũtiga ũtharia. Ndangĩhota. Ndangĩhota. Nĩguo. Aingĩririo thĩinĩ wa njera ya maũndũ matiganĩte nginya ya betting. Nĩguo. Mũndũ ageragia gũtiga kanyũndĩ. Ndangĩhota. Ndangĩhota. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ muohe. Nĩguo. Na ndarĩ amenya nĩ muohe. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ wĩyohete. Mũndũ muohe. Nĩguo. Na mũndũ muohe nginya nĩ mapepo. Nĩguo. Saimo, okũhe kĩndũ andũ magu nĩ kũhoera mũno. Nĩ moko. Moko? Nĩkĩ Niĩ moko meka? ndokĩra kĩroko tene rĩ, mbere ya ngeithĩtie mũndũ, Nĩguo. no nginya hoere moko makwa. Wa kerĩ, moko makwa rĩ, ndĩmatakase na ndĩmaige, ndĩmekĩre wakfu, nĩ kũmatherithia. Nĩguo. Njuge moko maya rĩ, ona tũngĩcemania na mũndũ wĩna mĩthaiga, ona tũngĩcemania na mũndũ umĩte kwa rogi, ona tũngĩcemania na mũndũ wĩna maũndũ make, moko makwa matingĩafektwo. Nĩguo. Tondũ hinya wothe ũkoragwo moko-inĩ. Okorwo indo cibatarĩte kũhoerwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Saimo, wokĩra, hoera maitho maku. Wa kerĩ, hoera moko maku. Wa gatatũ, hoera magũrũ. Na Caitani nĩoĩ thiri ĩno. Moko rĩ, Saimo, nĩmo hinya waku. Nĩguo. Moko rĩ, nĩ cabi ya kũhingũra irathimo ciaku. Moko. Nĩguo. Na rĩrĩa Caitani enda kũnyita rĩ, mĩtũrĩre itũ rĩ, Nĩguo. anyitaga moko. Akamenya ĩno nĩyo cabi. Nĩguo. Agagũtunya cabi ya kũingĩra thĩinĩ wa refo ya kĩrathimo gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ, moko rĩ, mangĩthũka rĩ, ũkoraga kĩrĩa Caitani ekĩra rĩ, nĩ marima. Moko mohe rĩ, ũngĩenda kũmenya kana we wĩ muohe, kana mũtũrĩre waku nĩ muohe, ũkoraga nĩ marima mekuo. Wanyita kĩndũ, gũtirĩ kĩratherema. Weka maũndũ mothe, ũgakora nĩ wonaga mbeca. No No ndũĩ moko kũrĩa maku mena cithiaga. marima, ndũĩ Nĩguo. kũrĩa mathiaga. Nĩguo. Matingĩhota kũnyita kĩndũ marũmie. Matingĩhota kũhold ona kĩ. Nĩguo. Saimo, ndũĩ kwĩ andũ nginya monaga ngiri ithano tu. Ngiri ithano ma, mũndũ ũcio kumanagia na hau. Ona ndũngĩmũra gũgĩtuka ũrĩa ekire na mbeca icio. Ndakwĩra. Kwĩ andũ monaga nginya mamirioni ma mbeca. Saimo, na ndangĩhota gũtarĩria atĩrĩrĩ, mbeca ici ndekire nacio atĩa. Gũkũ nĩ kuonania we nĩ wohirwo na moko maku nĩ mohirwo na mena marima. Na kĩrĩa caitani ekaga nĩ kũrũa guo na moko. Na nĩkĩo wonaga moko Ngai akĩmomba rĩ, Nĩguo. Makoragwo me loose, gũtirĩ ũndũ ũtangĩenda kũiga guoko gwaku, tondũ moko nĩmo makũheaga direction. Makũheaga direction moko maku, nĩmo makũheaga direction. No rĩrĩa moko mohwo, ũkoraga gũtirĩ ũndũ ũrendaga gwĩka na gũtirĩ ũndũ ũngĩka na moko maku ũthereme. Na nĩkĩo njokire kwaria ũhoro wa cioho ici. Caimo mũndũ angĩenda gũgũthũkia ũmũthĩ ũguo, akũheaga mbeca irutĩirwo magongona nĩgetha kumanagia na hau agathũkia mawĩra ma moko maku. Ũgĩgeragia gwĩka kaũndũ, ũkona gũtirĩ kaũndũ kara succeed. Gũtirĩ kaũndũ kara succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Toguo mũirĩtu ũcio araheirwo. Ĩĩ nĩguo. Ũgakora maũndũ make mothe nĩ mathũka. Na nĩkĩo tũiga haha no nginya wĩrute kũhoera moko maku. Ĩĩ nĩguo. No nginya wĩrute gũtakasa moko maku, wokĩra hoera moko maku, tangatha moko maku nĩ marathime. Gũtirĩ cioho ona imwe ngũkũoha. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Acts 12, Ĩĩ nĩguo. mũndũ wetagwo Petũrũ, rĩrĩa maikirio njera, mohirwo moko na magũrũ, tondũ caitani nĩ ũyũ ũguo maũndũ maya. Oha moko, gũtherema gwaku rĩ, ndũgatherema. Wa kerĩ, oha magũrũ, caimo gwĩ kũndũ ũtagathiĩ. Na ũmũthĩ andũ aingĩ mũno arĩa tũrarĩria haha me njera, no matiũĩ mĩtũrĩre yao nĩ yohirwo. Mohirwo moko mao, mohirwo magũrũ mao. Caimo magũrũ maya nĩmo magathiĩ America. Magũrũ maya nĩmo magathiĩ Europe. Magũrũ maya nĩmo magathiĩ Saudi Arabia. Magũrũ maya nĩmo magathiĩ kũndũ kũrĩa kũnene mũno. Na kĩrĩa caitani ekagĩra nĩ limitation. Magũrũ maku akamanyita, ũgakora we gũtirĩ kũndũ ũthiaga. Wĩ njera gũtirĩ kũndũ ũthiaga. Ũtũraga hau hanyu Kagadara, ũtũraga hau hanyu Murang'a, ũtũraga hau hanyu na kũu. Ngai, ngai, ngai. Tondũ nĩ wohirwo. Tondũ nĩ wohirwo. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Rĩngĩ ona nĩ mbia ta icio waheirwo. Nĩ mbeca wohirwo. Nĩ andũ monire njata yaku, nĩ andũ monire gũthiĩ na mbere gwaku. Caitani tondũ ahũthagĩra andũ nĩgetha athũkie mĩtũrĩre ya andũ, na Ngai ahũthagĩra andũ nĩgetha athondeke mĩtũrĩre ya andũ. Gũtirĩ handũ Ngai agakweherania na andũ. Na nĩ wega mũno kũmenya nĩ andũ arĩkũ wĩingĩranĩtie naho. Saimo, njĩraga andũ maũndũ maya merĩ. Andũ marenda gũikara ũguo, na nĩkĩo kĩratũma, na nĩngwenda kuga haha ũũ. Saimo, andũ marenda gũikara ũguo. Andũ matirenda Ngai. Andũ matirenda kũmenya hinya wa Ngai. Andũ marenda kũrongoria maũndũ marĩa o menyewe matangĩmateithia. Na nĩ tugire haha o kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Either kana nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa ngoma. Na nĩkĩo Elijah areta anabii a Baali. Akamera akai kĩgongona kĩanyu harĩa, tuone nĩ kĩao gĩgũcokia. No ũmũthĩ rĩ, Saimo ndũngĩnjĩra atĩ ũrĩikaraga ũguo, ndũrĩ kanitha ũthiaga. Ũrĩikaraga ũguo, ndũgĩthiaga kwa rogi. Ndũhoyaga. Ndũhoyaga. Ũrĩthiaga ũguo, ndũgĩthiaga gwa ciama ciama. Ndũthiaga gwa ciama Ũkũrĩo cia nĩ ngomi. thĩna we. Wĩ ha rĩu we? Wĩ ha? Ũkuona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Maũndũ maku rĩrĩa ũkambia kũrutia mbara, kũrũa mbara ciaku rĩ, ũgakorwo nĩ ũkũrire. Rĩu ona mbara ciaku ndũrahota gũcirũa. Koguo no nginya angĩkorwo nĩ kwĩneana kwĩ Ngai, Saimo reke Kwĩneana kwĩ twĩneane Ngai. kwĩ Ngai. Andũ arĩa mwĩ kanitha-inĩ, andũ arĩa mũhonokete, angĩkorwo nĩ kũhonoka, rekei tũhonoke biũ na tũmenye twĩ mbara-inĩ. Nĩgetha tũhote gũtetera ciana citũ na tũhote gũtetera mĩtũrĩre yao. Saimo, na nĩ njugaga haha, niĩ mbara iria ndũĩte ciana ciakwa itigacikora. Niĩ thĩna ũrĩa ndakorire gwitũ, ndakorire gwitũ tondũ ndakorire aciari akwa nĩ mathiaga kanitha na gũthiĩ kanitha na kũhunjĩrio makainũka, no matiũĩ mbara cia kĩroho. Wĩra wao no gũthiĩ kanitha, Wĩra wao no gũthiĩ kanitha. na gũthiĩ matu-inĩ. Na gũthiĩ matu-inĩ. No Gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ matu-inĩ. makĩria ma ũguo. Ngai atanatũtwara matu-inĩ rĩ, atũrehire gũkũ thĩ na gĩtũmi. No nginya twambe twamũkĩre kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo gũkũ thĩ. No nginya twambe tũdeclare atĩ ithuĩ tũtigũthĩna. Na nĩ wega kwaragĩria moko maku. Mere we ndũrĩ wa gũkomba, we moko ndũrĩ wa gũthĩna, we moko ndũrĩ wa kũ, wa, maũndũ wothe ũgwĩka na moko maku nĩ ũgũtherema. Arĩria moko mau maku, arĩria magũrũ maku. We magũrũ makwa we ona ndũrĩ wa kũrwara. We magũrũ makwa we ona ndũrĩ wa gũthiĩ ũikare handũ hamwe. Gũtirĩ kũndũ ũtekũingĩra kũrĩa guothe ũbataire. Tondũ Ngai atũmbire na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte, thiĩi mũhunjie thĩ yothe. Ti to hau hanyu. Thĩ yothe. Thĩ yothe. Koguo nĩ wega kwĩraga magũrũ maya maku, magũrũ maya makwa wĩ wa kũhunjia thĩ yothe. Gũtirĩ kũndũ itegũthiĩ. Tondũ igũrũ gũtirĩ Amerika. Atĩ wĩ igũrũ uge wathiĩ majuu marĩkũ mangĩ? Gũtirĩ. Na wĩ- Rĩu biacara cia gũgathiĩ Rũraya rĩ, nĩ wĩ gũkũ Nĩ thĩ. gũkũ. Biacara cia gũtonga rĩ, nĩ gũkũ. Na Ngai ndatũmbire nĩgetha tũthĩne. Ngai ndatũmbire nĩgetha tũgiĩke. Saimo, gũtirĩ mũndũ wombirwo. He mwana wanjĩrire na nĩ kana. Kana gakĩnjĩra atĩrĩ, Pastor, gũtirĩ kĩheo gĩtagwo thĩna. Gũtirĩ kĩheo gĩtagwo thĩna, ti kĩheo. Atĩ thĩna ti kĩheo. Na nĩ kana kanjĩrire ndakarũrire ngĩona mũndũ wahũthĩrwo nĩ Ngai. Thĩna ti kĩheo. Tũtindaga hau ũkombaga atĩ niĩ njetereire mwathani kĩu ti kĩheo. Ũcio nĩ roho mũru. Roho mũru. Wagĩrĩirwo nĩ kũũkanja. Na Simon njĩraga mũndũ haha kĩrĩa gĩtagĩrĩire kwanyu we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrehe. Angĩkorwo kwanyu gũtiagũrirwo ngari we nĩwe ũkũgĩa. Angĩkorwo kwanyu gũtiagĩire ng'ombe we nĩwe ũkũgũra. Angĩkorwo kwanyu gũtihikanagio we nĩwe ũkũhikania. Aciari aku mahinyĩrĩirio nĩ maroho macio tondũ matioĩ maũndũ maya tũraria haha, tondũ matioĩ mbara cia kĩroho, tondũ matioĩ ũhoro wa ma. Geria rĩu gũkanja na gũtuanga mĩgĩko ĩyo. Saimo ngwenda tũrore mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Bibilia tũcũthĩrĩrie andũ ta atatũ. Ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 39:20, Genesis 39:20, mũndũ wetagwo Joseph rĩ, thutha wa kũrota kĩroto, we mwenyewe ona njata 11 ciinama mbere yake, na tugaga brothers ciake ciarĩ 11. Koguo amigaga atĩrĩrĩ, andũ aya niĩ nĩ mũkanyinamĩrĩra. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately, na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga kumanagia na hau brother ciake ikĩmũnyita, ikĩmũikia marima, tondũ nĩ ciataũkwo nĩ kĩroto kĩu. Nĩ ciataũkwo. Nĩ ciona mũndũ ũyũ rĩ, nĩ agathiĩ kũndũ kũnene mũno. Na kumanagia na hau rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩtaragĩria wega mũno ũrĩa mũndũ wetagwo Ruben, ũrĩa we mwenyewe aiyũrirwo nĩ ũhoro wa Ngai, nĩ roho wa Ngai, kiuga nĩ tũtigei kũmũraga, nĩ tũmwendie kũrĩ atuĩke ngombo. Na nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na kumanagia na hau rĩ, mũndũ ũyũ wetagwo Joseph rĩ, agĩgĩthiĩ kwa Potifa, na ũrĩa we mwenyewe Ngai akĩmũharĩrĩirie. No e kũu rĩ, mũtumia wa Potifa akĩnyitwo nĩ roho mũru, tondũ tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya mbara. Na ndĩrenda kwĩra andũ haha, nginya rĩrĩa andũ arĩ mũratwĩrorera haha, rĩrĩa wa succeed, rĩrĩa wathiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ, kwa ningĩ gũkagĩra ngoma cia level ĩyo rĩ. Na he mũndũ ũranjĩrire ũguo rĩngĩ. Nĩguo. Tarĩu niĩ rĩrĩa ndahũtaga rĩ, he ndĩrarĩ na ngoma ya ng'aragu. No anyitei. Ndahota ngoma ya ng'aragu rĩ, rĩu nĩ ndĩaga kĩrĩa ngwenda rĩ. Rĩu ningĩ ndathiĩ level ĩyo ĩngĩ rĩ, kũgĩũka rĩu ndĩ ngoma ya level ĩyo ndathiĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩa, nĩ wega mũno gũkorwo wĩ mũndũ mũhoi, nĩ wega mũno nginya o Ngai agũtwara thĩinĩ wa hatua fulani. Tuĩka mũndũ wa mahoya, tiga gũkira, tiga gũkoma, ũkĩra, tondũ kwĩna ngoma ĩngĩ nayo yoka ya level ĩyo. No ũtangĩmĩtoria level ĩyo ĩngĩ ndũgathiĩ. Rĩu ũtũra rĩu mũtũro waku nĩ wa gũcoka na thutha. Rĩu rĩ, Joseph rĩ agĩkĩnyitwo. Agĩikio njera. Ta imagine mũndũ ũkahe bũrũri wothe irio, mũndũ ũgateithia brother ciake, mũndũ ũgateithia sister ciake, mũndũ ũgateithia thĩ ng'ima e njera. Na ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo, andũ arĩa Caitani anyitĩte na akamaikia njera nĩ andũ mangĩteithia andũ. Saimo na mũroreri witũ, Tathiĩ ũkarora. Nĩguo. Ũkona ũkona andũ rĩngĩ athomu, andũ mena madigiri. Ndakwĩra. Ũkoraga na gũkũ kwa mũgũka. Ĩĩ, ndakwĩra. Ũgakora gũkũ nĩ nĩ Mathigara, agũrũki, ĩĩ. nĩ agũrũki, nĩ Ĩĩ, ma ndakwĩra. magũrũkire. Ĩĩ. Atĩ ũkaigua atĩ mũndũ agĩkwĩra harĩa atĩ mũndũ ũrĩa athomire nginya akĩgũrũka nĩ maheni nĩ Atĩ athomire nginya akĩgũrũka. Atĩ athomire nginya akĩgũrũka rĩu nĩguo caitani arehaga ũguo nĩgetha wone tarĩ ma. Ĩĩ, nĩguo. Atĩ mũndũ ũcio athomire agũrũkire nĩ gũthoma maheni. Ndũngĩgũrũka nĩ gũthoma, tũngĩgĩkoragwo na agũrũki aingĩ gũkũ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ roho mũru. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ njera caitani oigire akĩmenya gĩkĩ gĩthomo gĩtigateithia andũ ao. Tondũ ũcio- Gĩkĩ gĩthomo gĩtigateithia ciana ciake. Ũcio ũrerwo atĩ agũrũkire nĩ gũthoma, atĩ ti atĩ nĩwe ũthomete gũkĩra andũ othe. Nĩguo. Ũkĩna andũ aingĩ athomu na ti agũrũku, no rĩu caitani tondũ arenda rĩu kũkũhitha hau inyuĩ mwĩtĩkagie nĩ gĩthomo. Nginya nĩkĩo igua nginya andũ angĩ makĩrega gĩthomo makaiga, "Niĩ ndigũthoma ndikagũrũke ta gĩtaũ." Ndakwĩra. Ndigũthoma ndikagũrũke ta hana. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ ngoma. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie maũndũ maya na ũrĩa ũngĩhota we mwenyewe kũhoyagĩra destiny yaku, ũrĩa ũngĩhota kũhoyagĩra ciana ciaku, ũrĩa ũngĩhota kũhoyagĩra mũtũrĩre waku. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga, Saimo, ndĩikaraga ũguo, nĩ kũrĩ thũ. Nĩ kũrĩ andũ manyitagwo magatuikia njera. Hĩndĩ ciothe caitani endaga tũtuĩke njera, tũtũre twĩ njera, nĩgetha destiny cia andũ itikanarute wĩra. Ta rora mũndũ ta Samson, njamba Ngai yaciarwo na mwamũro. Ĩĩ, nĩguo. Njamba ĩna hinya mũingĩ mũno. Na kumanagia na hau caitani nake akĩmĩoya. Akĩmenya ti tawe. Akĩmenya ti tawe. Andũ arĩa manengeranire Samson akoragwo nĩ andũ ao. Andũ ao. Nĩo mamũnyitire na makĩmuoha. Na ikĩo tugire haha nyoka ya kũraihu ndĩngĩkũrũma. Ĩĩ, nĩguo. Caimo, mathĩna marĩa tũkoragwo namo maumĩte kũrĩ arata, maumĩte kũrĩa tumĩte. Na no nginya nawe warahũke, ũrũe na kĩrĩa kĩrũaga na mũtũrĩre waku. Waga gwĩka ũguo ũgũtũra njera. Na ndĩraria nginya andũ me njera ya mathirĩ. Caitani nĩonire atĩ mũndũ ũyũ he kũndũ angĩthiĩ, ũyũ nĩ agoka gũteithia bamĩrĩ yao. Akĩmũnyita, mbeca ciake Akĩohwo. ũtakuga agĩtwara kwago. Ĩĩ, nĩguo. Kumanagia na hau rĩ, Ĩĩ, nĩguo. mũndũ ũcio rĩu atũraga rĩu kwago. Ĩĩ, nĩ ma. Atũraga moko make gũtirĩ kĩndũ manyitaga tondũ caitani nĩonire destiny yake. Ĩĩ, nĩguo. Kĩrĩa gĩtũmaga wone caitani akĩrũa nakĩo nĩ kĩrĩa tũkuĩte. Kĩrĩa kĩratũma Joseph arũo nakĩo nĩ kĩrĩa akuĩte. Nĩ grace ĩrĩa akuĩte, nĩ ũtugi ũrĩa akuĩte. Ona nĩ ndakĩnyitĩtwo ngĩikio njera. Kwa ngoma ndatũraga kwa mũgũka na njohi-inĩ. Ndakwĩra. Ta imagine nĩ niĩ ngoka haha Wona kĩndũ hunjĩrie andũ. njohi-inĩ. Ndona kĩndũ njohi-inĩ. Ndona gakũmi Njohi-inĩ. njohi-inĩ, atĩ gũtinda ũkĩhoya hau ta mwana. Ĩĩ, nĩguo. Ũyũ nĩ mũtũrũ wa mũthemba ũrĩkũ? Simon, ndakwĩrire haha nginya kwĩ andũ moyaga mbeca cia andũ magacitwara kaburi-inĩ. Ehe. Okay. Ĩni igathikwo kaburi-inĩ. Rĩu ciathikwo nĩguo. Ikarutĩrwo magongona nĩgetha kumanagia hau wanyitwo wanengerwo mbeca icio cianyitithanio na roho wa gĩkuũ. Rĩu we gũtirĩ kĩndũ ũkona. Gũtirĩ kĩndũ ũrĩnyitaga, kĩndũ gĩothe ũkoraga. Simon, ndakũrire hĩndĩ ndĩrarĩ na moko ma igũ. Ĩĩ, niĩ Simon ngiĩkĩte mũno na ikĩo gĩtũmaga njarie maũndũ maya. Niĩ nĩ ndakũrire he mũndũ ndanengerire mbeca. He mũndũ waheire mbeca. Andũ a mwĩhoko, mwathani agocwo. Mwĩhoko ĩno ĩmwe. Ĩĩ, no mwĩhoko ĩno. Oh. Ĩĩ, ngĩtwarwo- Kũrĩa watwarĩtwo ũkahoerwo. Kũrĩa ndatwarirwo tũkahoerwo. Na kumanagia na hau ndatwarwo na no na caitani ũrĩa ahũthagĩra gacĩra atĩ gwĩ kũndũ kũhoyanagĩrwo ĩ, ũkĩra kĩroko tene na ikĩo menete tũnyũmba tũu. Ũgokĩra kĩroko tene rĩ. Oh. Tondũ no kanyũmba watwarirwo. Akĩrĩ kanyũmba. Na andũ acio makona maũndũ ma kũmakania andũ. Nĩ ndakũrire tareke kwĩ ũhoro, Saimo. Twakinya kũrĩa ndaiguire atĩ thimũ ĩhũrirwo ũtukũ. Atĩ niĩ ndĩ namba 9. Aya, nĩ ũbangĩirwo nginya namba wathi kũhoerwo. Nĩ bangĩirwo. Nĩguo. No niĩ ndĩratwaragwo na gũkũ gwa CD atĩ ngatwara tũ CD tũu twakwa. Tũgeke atĩa? Tũkahũrwo redio-inĩ. Oh. No ũyũ mũndũ ari-rĩ, nĩ moyanire na mũhoyanĩri ũrĩa wa ngoma tondũ nĩ njuga nĩ mũndũ wa ngoma. Na gwabangano niĩ ndĩ thaa nĩ thaa ndĩraingĩra atĩ thimũ ĩhũrirwo ũtukũ thaa 9. Gwatuĩka niĩ ndĩ namba 3. Koguo ngĩingĩrio kũrĩa rĩ, niĩ ngĩgĩtwarwo twakinya harĩa Rwesambu, haha betũ-inĩ ya Rwesambu. Ũrĩa wandwaraga akĩnjĩra aca, ecirie twambe tũthiĩ tũgatuĩrie ũhoro kwa Ngai. Twambe tũtige gũthiĩ na kũu tũgatware nyĩmbo ciakwa. Na Tondũ nĩ rwĩmbo wendaga gũtwara nĩ rwĩmbo redio-inĩ. ndendaga gũtwarwo atĩ rũhũrwo redio-inĩ na niĩ nduĩke cerebu tawe. Rĩu werwo ũrombe wambe ũgatuĩrie kwa Ngai. Ngĩrwo atĩ ona tũgĩthiaga rwĩmbo ũkahũrĩrwo redio-inĩ rĩ, ka tũtangĩamba tũgerie kwa Ngai. Na ngĩgĩtĩkĩra. Tondũ ndũngĩkiuga ndũgũkwenda Ngai. Oi, ngari ĩkĩhũrwo ũguo cabi ngĩamba ngĩringwo maigana 5. Matano. Rĩu ndĩna 5 rĩ, na ngũthiaga wĩra rĩ, ithuĩ tindiakĩona ndĩ ndarũgamĩra mũthenya ũcio. No caitani rĩ, githĩ nĩ box ĩranjikia? Okay, Na nĩkĩo waikio twenda matano kwaria rĩu. ũhoro maũndũ maya ma kũheo mbeca. Ehe. Hĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ ũcio mwĩhoko. Nĩguo. Mũtumia rĩ, twaingĩra rĩ, twaingĩrio kanyũmba ta kau. Ehe. Na mwena ũrĩa ũngĩ hena kĩnyũmba kĩngĩ hana tarĩ kanitha, no nĩ kanitha hithe, nĩ kĩhoro. Oh, okay, ũkwamba wĩingĩre kanyũmba nĩgetha ũthiĩ kanitha. Ĩĩ, kwamba ũingĩre kanyũmba nĩgetha ũthiĩ kanitha. Ehe. Kũingĩra harĩa rĩ, Nĩguo. Hĩ, ngĩigua atĩ gũkũ nĩ gwa gwĩtherithia. Ala. Ĩĩ, ngĩamba ngĩkĩrwo wĩtherithie haha. Ĩĩ. Ngĩingĩra karumu ka mbere gwĩtheria rĩ, Nĩguo. woiageria kuga ithe witũ arĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Rĩtingĩkĩra haha Ma mabati-inĩ. ũraigua ihoya rĩrathiĩ igũrũ rĩgĩkũgũthaga. Gĩcokaga. Rĩgĩcokaga thĩ. Nĩguo. Githĩ nĩ wĩtwarire kanua-inĩ ka ngoma. We. Tũkĩingĩra kanyũmba ga kerĩ. Nĩguo. Ngĩkora rĩu ndakorire horo. Ĩĩ. Horo mũtumia ũrĩa rĩ, ndonagwo ena neti. Okay. Neti ya mũhiki. Kĩneti gĩkĩ gĩkagĩrwo nyũmba. Oh. We nĩ arakuona e harĩa nawe ndarakuona. Ndũngĩkĩra. Ĩĩ. Okay. Nake mũtumia ũyũ wandwarĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩiyũ nĩiyũ wĩra-inĩ. Nĩguo. Nderwo atĩrĩrĩ, nyambe thiĩ. Nĩguo. No rĩu rĩ, nĩ ndabangana na mwanake ũyũ ũbangaga andũ Nĩguo. raini gũkũ. Nĩguo. Rĩu we waingĩra rĩ, ũrĩa mũkwaria na mũtumia ũcio rĩ, Nĩguo. ũnjĩre. Ehe. Ngĩgĩkinyĩrĩrwo. Ehe. Niĩ ndonire caitani na ngambuti. Nĩguo. Twakinya harĩa mbere rĩ, hokire ndutura igĩrĩ. Okay. Ikĩrũgama tũcĩra-inĩ, haha gatĩ-inĩ, Ehe. haha gapulpiti-inĩ. Nĩguo. Na mũtumia ũcio akĩirwo handũ tarĩ kambuthi gaka ga thimũ. Okay. Nĩho akĩirwo. Na we rĩu ũkinyĩte hau so far ndũrona kũndũ gũkũ ti gũtirĩ na Ngai. Niĩ ndageragia rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere ũmenye nĩ ndonaga niĩ gũkũ thamiri yakwa ma ĩregire ma. Nĩguo. Ĩnjirithirie ĩranjĩra kũndũ gũkũ ma ũkire. Ĩĩ. Kũndũ gũkũ gũtirĩ Ngai ona. Ona kĩ. Arabu rĩ, na nĩ ũraticwo. Nĩguo. Nĩ ũrona nginya andũ anene me thirikari-inĩ. Oh, Ũkĩragwo ũrĩa kũu. kũu. Nĩguo. Rĩu ngĩona nginya andũ anene kũu. Ĩhĩ. Rĩu wacoka womĩrĩrio, ũkĩrwo ũrĩa nĩ mũtumia wa minister fulani, ũrĩa nĩ mũtumia wa ng'ania. Ĩhĩ. Haiya, ũrĩa nĩ ng'ania, ũkona nĩ ma, kũndũ gũkũ rĩ, Ĩĩ. kwĩna Ngai. Nĩguo. Ũgakiuga wĩũmĩrĩrie. Ĩhĩ. We, hokire tũtutura twĩrĩ. Tũtutura. Ĩĩ, ndutura igĩũka, ndutura igĩrĩ. Ararĩrio nginya nĩ ndutura. Ĩni, Ĩhĩ. araria na ndutura. Wona ũguo ndũkuona roho mũtheru wa Ngai. Nĩguo. Githĩ nĩ ngoma. Ngai. Ndaiguire, aiga, rehe moko maku. Okay. Rĩu ũyũ, ũyũ, ũtigĩirwo kwarithania raini rĩ. Nĩguo. Nĩwe wokire, akĩrwo, rehe mwanake ũcio moko make. Akĩrehe moko. Ndatwara moko rĩ, na ndimenye destiny yakwa nĩ ndĩraneana. Okay. The moment waneana moko. Ndaneana moko, ndũigua, ndathire nyitĩtwo ũguo moko makwa. Okay. Ngĩrwo, mwĩre arehe moko make. Ngĩthiĩ ũguo moko makwa ta ng'ondu, ngĩmũnengera moko makwa. Akĩrega na moko makwa Saimo, akĩambia kũmahutithia Nyondo. nyondo. Hĩ. Atĩ nĩ kũhoya arahoya. Ngai. Na araria na thiomi ingĩ itaraigua. Ngĩcoka ngĩona acoka na hau kambuthi-inĩ thĩinĩ. Ĩĩ. Ngĩrwo atĩrĩ niĩ ndikanagiĩke nĩ mbeca. Nĩguo. Niĩ Saimo ingĩrĩ mũtongu. Ĩĩ. Ngai. Niĩ ingĩrĩ mũtongu. Ũkĩneo mbia. Ngĩnengerwo mbeca ciarĩ mbahaca ngiri ithathatũ. Ĩĩ. Ĩhĩ. Ngĩnengerwo. Ndanengerwo mbeca iria ngĩrwo ingĩkona thĩna. Nĩguo. Niĩ mbeca ngĩrage. Okay. Rĩu koguo nĩ ndahingũra mũrango wa gwĩka atĩa? Wa kũgĩra mbeca. Wa kũgĩra mbeca. Nĩguo. No nĩ ngoma, no ngiuma kũu rĩ, niĩ rĩ, nĩ ũyũ kũndwarĩte aigĩte atĩrĩ, erĩte ũyũ, atĩ rĩu niĩ, twarĩkania na ũrĩa rĩ, mamwĩtaga mamu wao. Mamu ũcio rĩ, ũrĩa ekũnjĩra rĩ, ndikamũhũre na thimũ yakwa, ndĩmũhũre na ũyũ, na ĩno ya mwaritharia wa raini. Nĩguo. Ngĩkiuma, no nĩ ndaiguire ta ndĩna gakobia. Ũkiuma? Nĩwona kabranda, ndaiguire niĩ kwanjohete kabranda, ndaigua kĩũndũ kĩũru, ndaneo mbeca icio, na ndiramenya nĩ cigana. Niĩ ngiuma hau rĩ, ũrĩa ngĩkĩra ũyũ mwarithani wa raini, ngĩmwĩra ũrĩa, akĩnjĩra, njĩrwo warĩkania rĩ, hũrĩre ũcio kũndwarĩte thimũ mwaranĩrie. Niĩ ndatua kũmũhũrĩra thimũ ũguo rĩ, hau nĩho ndoneire ngoma. Nĩkĩ? Githeko ndathekereirwo. Ĩĩ. Already nĩwona, nĩona nĩ ndaingĩra Ĩĩ, box. nĩguo. Niĩ athekire, agĩtheka, agĩtheka. Akiuga. Athekete, nĩ mwaria, nĩ mwaria, nĩ mwaria. Rĩu nĩ ngũgũteithia, nĩ ũgũteithĩka. Tondũ anjĩrĩte, ũrĩa ũrĩa kuga twaingĩra kũrĩa, nĩguo ũrĩa gwĩka. O nĩ Okay. anengerwo mirioni. Na hau nĩho ndokire kwamba kũmenya ũrĩa destiny cia andũ ciũragagwo. Nĩguo. Saimo nĩ kũrĩ kũndũ gwa kũragĩrwo destiny cia andũ. Na Okay. mũndũ no akwĩre haha, mukĩre haha, mũthiĩ handũ. We ndũĩ kũrĩa watwarwo, no warũmĩrĩra ta ndegwa ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mũthĩnji, wathiĩ gũthirĩra hau. Ngai. Na andũ aingĩ ũmũthĩ tũrarĩria destiny ciao, ciũragĩirwo tũnyũmba-inĩ tũtũ. Andũ aingĩ destiny ciao tũrarĩria, Saimo ciũragĩirwo gwa gũthĩnja. Ĩĩ. Andũ aingĩ destiny ciao tũrarĩria, ciũragĩirwo kwa ngomi. Nĩguo. Caitani ndoyaga kĩndũ oro ũguo. Ĩĩ, Caitani oyaga kĩndũ kĩna Nĩ arona hena kĩndũ kĩndũ. Kĩngĩrehe baida kuma kũrĩ we. Nĩguo. Ndangĩoya kĩndũ oro ũguo. Na nĩkĩo Caitani nĩoĩ tareke demons nĩ icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400. Na demon no ikũmenye ũguo, imenye we wĩ ũ. Na kumanagia na hau, angĩkorwo ndũgũci join, igerie gũkũraga. Ĩĩ. Oh, nĩkĩo Angĩkorwo nĩkĩo mũndũ ndũgũci join- athiaga wathi kwao wambagia kwĩrwo maũndũ mau ma tene. Ĩni. Kwanyu gwakoragwo. Gwekagwo. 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 Tondũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ irona na ti itionaga he kĩndũ. Nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro wa familia spirit. Familia spirit nĩ yonaga, no yonaga maũndũ marĩa mahĩtũku, no ndĩonaga maũndũ marĩa maroka. Ĩĩ, ndĩhotaga kuona rũciũ, yonaga ira. Koguo ona nĩ tũrĩũka kwaria haha, ona kwĩrwo nĩ mũndũ maũndũ maku ti kuge na Ngai. He kĩndũ twĩtaga third eye. Nĩ tũrĩũka kwaria haha, third eye nĩ yonaga. Tondũ nĩ kũrĩ ritho rĩa gatatũ rĩa Caitani na nĩ rĩonaga maũndũ. Koguo andũ matige kũhenio na matige tire gũticwo na tũrona nginya anabii andũ aingĩ meke atĩ tondũ mũndũ nĩarerirwo maũndũ maku nĩ mũnabii haha. Kumanagia na hau rĩu ũkamũ-join na ndwenda kũmenya nĩ mũnabii wa mwena ũrĩkũ. Nĩ mũnabii wa kwa Farao kana nĩ mũnabii wa Ngai. No nginya wambe ũmenye na ikũ tũigire haha, mũtĩ ũmenyagwo na maciaro maguo. Nĩguo nĩguo. Rĩu kumanagia na hau rĩ, Simon, ndatwarwo kũrĩa, ndaneo mbeca icio. Ĩ nĩguo. Niĩ ndaiguire kĩũndũ kĩũru mũno. Ngĩigua ona ndĩrenda kũmenya mbeca ici nĩ cigana. Ngĩmenya tondũ mbeca ici niĩ ndikwenda, ngĩigua mbeca iria ndaneo ti mbeca njega. Thamiri yakwa ĩkĩambĩrĩria kũnjuka, ĩkĩambĩrĩria kũnjia. Ĩkĩambia gũkũrũithia. Ĩkĩambia Na rĩu kũndũithia. ũgũtwarire rĩ, agũtwarire na njĩra ĩrĩkũ rĩu we? Niĩ ndũigua auma mũndeithia. Auma mũndeithia nĩ mũndũ maikaraga na mũtumia wakwa, twaikaraga nayo mburoti ĩmwe, andũ a Kĩangiciri, mwathani agocwo. Ndaikaraga handũ hetagwo Kĩangiciri harĩa Sonic. Okorwo no ikara Sonic, ũikũrũke na hau kĩanda, nĩho ndaikaraga. Rĩu koguo mũtumia mũtumia ũcio kũrĩa ndaikaraga rĩ, arĩ mũtumia wakuĩte mwena ũmwe. Agakua mwena ũmwe na gũkũ ndarĩ magũrũ. Koguo rĩu mũtumia wakwa nĩwe wateithagia mũtumia ũcio kwanũra nguo na kĩ. Rĩu niĩ ndateithagio through mũtumia wakwa, tondũ mũtumia wakwa nĩ ateithagia mũtumia ũyũ. No nĩ njugaga hĩndĩ ciothe ndaingagĩra kwa mũtumia ũcio, ndaturagwo nĩ magũrũ kumanagia na haha na gũkũ kĩanda. Rĩu mũtumia ũyũ mũkuo magũrũ nĩwe ũragũtwara? No kwĩ mũtumia ũcio mũkuo magũrũ rĩ, andũ aya gokaga andũ anene mũno. Mokaga kũmũrehere indo. Oh, ũguo nake nĩ ngoma. Nĩ ngoma. Ahaya, nĩ ndakũria Simon, ona ti rĩmwe kũu gwake kwarutagwo nyoka theru mũno. Atĩ nyoka theru? Ĩ, nĩ theru mũno. Ngai. Nginya he rĩmwe ndonire nginya ĩkĩũragwo. Ĩ, yũkĩte nĩ mũirĩtu wa wĩra akamĩkora nyũmba. Rĩu ũyũ wa gũtwara nĩ ũrĩa wokaga kwa mũtumia Rĩu ũyũ? Ũrĩa wandwara rĩ, okaga kũu atĩ kũhoerwo. No nĩ nyũmba. No ti kũhoerwo kwahoyagĩrwo, nĩ magongona tondũ Wanjĩrĩte arĩ nĩ presenter? Nĩ presenter. Tondũ rĩu aingĩra kũrĩa ti ũmwe guokaga andũ moka, mũtumia ũcio arĩ ahũnĩte ta ndutu. Andũ arĩa mokaga kũu ti andũ oro ũguo. Na nĩguo ambire kũnyingĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ gũkũ wonaga agĩũka rĩ, nĩ onaga maũndũ no ndahotaga kũnina. Na imagine ndathiĩ kũrĩa kũrĩa ndathire rĩ, ndakorire mũtumia ohana o ta ũyũ ũrĩa wakĩirwo kabuthi-inĩ rĩ, ahanaga o ta ũrĩa warĩ gũkũ. Wahanaga mũhĩndĩ. Oh, atĩ ũyũ nĩ onaga maũndũ no ndahotaga No ndahotaga kũmanina. Rĩu koguo ũyũ okaga kuonerwo maũndũ, no na kuona kũrĩa athiĩ rĩ, nĩ gwa kũnina. Rĩu ũyũ wa gũtwara kũrĩa rĩ, nĩ mũndũ tũĩ tũĩ? Ĩĩ, nĩ mũndũ ũĩkaine. Ũkĩmũgweta. Nĩ tondũ wa ũgitĩri wakwa, reke ndige kũmũgweta. Acha. Ĩĩ, rĩu nĩwanyita Saimo. Rĩu rĩ, kuma rĩ ti andũ oro ũguo. Ndakwĩra nginya andũ makoragwo thirikari-inĩ ndamakorire kũu. Ngai. Iye? Ona o ngwĩciria mekagĩrwo mĩtugo ta ĩyo. Niĩ ndarĩo mbeca iria niĩ ndaiguire kĩũndũ nĩ ta ndagũrũka. Ndathiĩ gwĩta mũthuri mũrata wakwa wetagwo Martin wakorwo Gĩthũrai. Hau ndathiaga kũmenyera kĩrabu kana mbeca icio nĩ njega kana ti njega. Wathiĩ gũcinyua? Ndathiĩ gũcinyua. Ngĩthiĩ ngĩtumũra kabahaca karĩa. Ngĩona nĩ ngiri cigana. Tondũ no igua, tondũ biũ biũ no iguithĩka ti ũndũ mwega Mama, weke. thamiri yaku ĩranjĩra nĩ wendirie ũrigithathi waku. Destiny yaku nĩ thire. We nĩ ũragirwo. Rĩu ndĩrageria kuoya mbeca ici ndĩcinyue ndigakinye nacio mũciĩ. Na no igua ndeta mwanake ũmwe tũgĩcinyua tũgĩcinyua, no kwa bahati njũru nĩ ndakinyia na mbeca icio mũciĩ. Ndakinya nacio ngĩgĩikara ngĩgĩikara maũndũ makwa reke mathũke. Simon, nĩ ngwĩraga niĩ nĩ ndaiyagwo ona he ndanaiyĩrwo haha Rwesambu. Ngai ũyũ nĩ mũndũ nĩ ndĩrona akĩnjikia moko mĩhuko. Na twĩ ngari-inĩ ĩmwe ũguo, no ndirahota kũmwĩra tiga. Nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Tũgakinya haha Sonic, haha he stage ĩrĩa ĩtagwo kwa maguta, ngari gũgatuĩka ĩrengere hau ndĩrathiĩ Kahawa West. Kumanagia na hau rĩ, ngona mbeca igwĩte thĩ, ngoya mbeca icio ngamũnengere ũyũ ũkũnjiaga, na nĩ mbeca ciakwa cigũire ngĩborwo. Ngai. No hakiri ciakwa itiranjĩra niĩ nĩ ngoragwo na mbeca. Mũndũ ũcio agacoka akanjũria atĩrĩrĩ, ngari cia gũthiĩ Kahawa West cioyagĩrwo kũ? Ngamũtwara ngamuonia mwena ũrĩa ũngĩ. Agacoka we mwenyewe rĩrĩa athiĩ rĩ, harĩ na mũndũ wendagia thigara hau ha maguta ũtarĩ warĩ mũtumumu. Ngeciria thiĩ ngagũre gathigara hingo ndirĩ mũhonoku. Hau nĩho ndĩraririkanĩra ndikoragwo na mbeca, na mũndũ ũrĩa nĩathire. O nĩho ũraririkanĩra mbeca ciaku nĩ ciũrire. Nĩ ciirwo mũndũ mbeca ona iria ikũgũaga rĩ, o rĩu uma mũici. Nĩguo. Ona mbeca iria ikũgũaga ciuma ciakwa. Ngathĩna, ngathĩna, ngahara. Ni ndanyitaga kĩrĩa gĩothe ndanyita. Simon no kũraga. Ndageria kũnyita nginya ngiri. Ndageria kũiga biacara nĩ gũ succeed. No biacara yakwa nĩ ĩgathira na mũthenya ũmwe. Ngatũra hoyaga irio. Ta imagine ndaumaga Dandora. Ndaumaga gũkũ Gĩthũrai ngathiĩ Dandora kũhoya irio. Mũndũ ũcio tanjĩra akinyĩte mũico atĩa. Simon ndaingagĩra ngari tondũ mbeca ciao ciarĩ na mark. Na ikĩo ndĩrenda kwĩ mbeca cikoragwo na mark. Niĩ ndaingagĩra ngari ya Gĩthũrai tondũ hingo ndakomaga nja. Niĩ nĩ ngomete haha nja mũno. Andũ a Gĩthũrai 45 hau hanyu, hau mwendagĩria nguo, hau nĩ ngomete mũno ibanda-inĩ icio. Hau hendagio mũgũka nĩ ngomete mũno. Ndona tũkiri twakwa ta twĩrĩ atĩ harĩrĩirie kũinũka, mbeca icio ikaiywo. Koguo ũka andũ nginya ngari-inĩ na mũtirĩ mũndũ ũngĩ marenda kũiya, nĩ niĩ marenda kũbora. Yani ndarĩ na mbeca, yani ngĩnyita mbeca ciakwa ũguo, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ haha, nĩ kũrĩ mbeca ikoragwo na mark. Already Caitani nĩ acimakĩte. Mbeca ciothe irutagĩrwo magongona nĩ irĩ mark. Na angĩkorwo ũngĩaga gwĩtigithũkania na magongona macio, ũgũkora gũtirĩ mbeca ũkanyita irũme moko. Ũrĩonaga mbeca ũkarwara, ũrĩonaga mbeca gũkaumĩra macira, ũrĩonaga mbeca ũgeka maũndũ moru, mwana akarwara, nĩgetha mbeca icio itigagũteithie. Nĩguo. Niĩ mũtumia ũcio nĩacokire akiuga tũthiĩ, atĩ nĩ tũgathiĩ Ngong'u kwĩhinga. Na tondũ ndaigua ndĩrerwo ngehinge ndirĩ mũhonoku. Ũrĩa rĩu Ũrĩa ũheire Mamu. ngiri ithathatũ, mam, ũrĩa wa kũrĩa mwĩhoko. Rĩu niĩ ngĩrega. Ndarega rĩ, ũcio agĩtũma nakĩo nja, mamu ũraigire mũthiĩ mũkehinge, ngĩrega. Thikũ cigana? Ona ndekũnjĩra ũhoro wa thikũ. Mũthiĩ mũrĩe rĩ Ngong'u? Tũthiĩ tũrĩe rĩ Ngong'u na mamu. Niĩ ngĩmenya haha, haha ona itarĩ mũhonoku haha hatirĩ Ngai. Kũu nĩkuo wathiaga kũrutĩrwo kabara ya biũ kũu. Ngwĩciria kũu nĩkuo ndathiaga gũthirĩra. Niĩ ngiuga ndigũthiĩ. Andũ acio nĩ macokire kũgĩra mbeca ciao. Matigũcitiga. Saimo, nĩwe niĩ twĩ nyũmba. Ndĩ nyũmba ũguo kwomokaga ihinge nyũmba. Thiĩ ndona nyũmba ĩno nĩ thinge, nĩ hũre plaster. Yaumaga kĩ piece. Gĩkangwĩra ndĩ toro. Gĩa kĩ? Tĩri. Mũthanga twatũraga tũhũragwo na mũthanga. Mata gũtuĩrwo mata. Ngai. Ũgaikara ũkaigua mata ũtuagĩrwo menyere ta nyoka. Ũkaigua ũkĩrora ũkona ũihũrĩte mata. What? Ũthiũ. Niĩ hĩndĩ ndarega biũ magĩrie mbeca ciao. Niĩ ndarĩ toro na mũtumia wakwa e toro. No ithuĩ tũreciria atĩrĩrĩ, ũyũ areciria nĩ mũrĩ mũro nĩ toro. Ũkorwo we wĩ mũre nĩ toro, nake mũtumia nĩ mũre nĩ toro. No inyuĩ rĩ, rĩu ũreciria atĩrĩ, we ndigũkĩria mũtumia, nake mũtumia akauga ndigũkĩria Ndigũkĩria ndakorwo nĩ toro, e toro. No inyuĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ toro. Tũiguire mbeca irauma na igũrũ, iraura mbura ya koini. Ngai. O mũndũ nĩ aracigua. Mũndũ nĩ aracigua. Hingo nĩ tũkoretie thitima. Tũkĩrana, akĩnjĩta, tũkĩrana, nĩkĩ kĩu? Ndaigua tarĩ mbeca, nake akiuga, ndaigua tarĩ mbeca. Tũkĩmundia thitima. Twambia kwaria ũhoro wa mbeca icio nĩgetha mũigue wega. Cikĩharũrũka ũndũ ũraciona na ikĩikia rungu. Tarĩ gakũnia ka mbeca. Na mwathiĩ kũrora rungu gũtirĩ ona kĩ. Niĩ mũtũrĩre wakwa kumanagia na hau watuĩkire wa makoini. Ũgĩtuĩka mũtũrĩre mũritũ, ũgĩtuĩka mũtũrĩre wa kũgiginyana. Mũndũ wahotaga kũrĩhĩra ciana thukuru, ndingĩhota. Mũndũ wahotaga kũhe famĩlĩ yake irio, ndingĩhota. Mũndũ wahotaga kũinũka gĩcagi, ndingĩhota. Ndatũraga ndĩraga na gũkũ. Njũragie karĩ kĩ ndekaga, karĩ kĩ mwathani ndekire. Nĩguo. Hingo nĩ ndarĩ mũndũ, o kawĩra nĩ ndagũrĩte nginya kamera ya kũgeria kuoya tũbica. Ũrĩa nake ndanengerire, ona etaũrĩte mbica ona yakwa. Simon, niĩ kamera ĩyo yairwo tũthiĩte kũhũra ũhiki na gũkũ. Ũrĩa ndanengerire rĩ, Ndĩrĩ kũkwĩra ũhoro wa maũndũ maya ũrĩa irĩkano ciĩkagĩrwo mbeca. Nĩguo. Na ũrĩa mũndũ acitũragũraga thĩinĩ wa kuona mbeca. Ehe. Twathiĩ na gũkũ akĩnjĩra ũrĩa ndagũra hingo kamera akĩnjĩra tũthiĩ gũtware na gũkũ na gũkũ Kiambu Road na kũu kwĩ kũndũ garden nĩ ndingaga kwarĩ Saturday. Ehe. Tũkahũre mbica. Nĩguo. We nĩ ũĩ ũhoro ũcio wa mbica wa paparazzi. Nĩguo paparazzi hingo ciihũrĩte ciumĩrĩte. Nĩguo. Ngĩkĩneana woi ngĩrwo njikare ũhiki njeterere mbica ithiĩ irutwo rĩ tũke twendie mbica hau kĩhingo-inĩ. Mũndũ ndokire. Ngai. Ndokire. Agĩthiĩ na kamera. Agĩthiĩ na kamera tondũ rĩu kamera agĩthiĩ ĩkarutithio. Rĩu niĩ ndatindirie ũhiki. Hama igĩtharũrio ndĩrona ta aroka ona ngĩoragie onoka rĩ ngwenderia ũ mbica. Gũgĩcoka gũkiura ndaumire kuma Kiambu magũrũ ngĩũka ngereire njĩra ĩyo ngĩũka nginya Rosambu ngiuga ngũingĩra ngari ĩno haha niĩ ndĩraigua magũrũ makwa mahana mĩcumarĩ ikanga rĩenda kũnjũraga rĩnjũraga no ndingĩthiĩ rĩngĩ magũrũ na ingo wĩmurĩre. Rĩu ndĩrenda kwĩra ũrĩa caitani kana mbeca irutĩirwo magongona ũrĩa mbeca icio itangĩgũteithia. Nĩguo. Ũndũ wothe ndekaga ona weka atĩ ona ti kũrĩa ndendaga gũtunya andũ ndamakomba no ndakomba mũndũ caitani akamĩka cua thirĩ ũcio ndũkarĩha. Nĩgetha mũhĩtanie. Rĩu ngĩgĩkomba rĩ hau ndĩgo ndakwĩraga ndakombete ngakomba ihĩ. Ũgatuĩka ngombo. Caitani arenda tu ũkombe. Nĩgetha mũhĩtanie na mũndũ ũcio. Nĩguo. Ũndũ ũcio ndagakwarĩria. Nĩguo. Ndatũraga ũguo. Na nĩ njugaga niĩ rĩmwe nĩ ndarĩragĩra Ngai. Ũngĩakorire ndĩ nyika rĩmwe nyũmba. Tũragia Mwathani nĩkĩ mũtũrũ wakwa wathire. Niĩ ndĩ mũndũ wathũkũmaga, ndĩ mũndũ wonaga mbeca, ndĩ mũndũ warutaga biacara gwa kahinda kanini ngakona mbeca nyingĩ mũno. No rĩu atĩ ngiri ndonaga tarĩ mirioni na ngiri ĩyo ndamĩkagĩra nginya thogithi-inĩ. Na ngiri ĩyo ũgakora nginya nĩ ĩrora ĩ thogithi-inĩ. Ta maka ndakoraga ũguo. Mbeca icio ciothe andũ mũratwĩthikĩria mbeca ciothe irutĩirwo magongona tugaga nĩ irĩ nĩ mamenyaga mbeca ciao na nĩkĩo maitho mau ma ũndaimono nĩ mahotaga gũbuata makamenya Simon arĩhirwo. Nĩguo. Simon ekire atĩa rekei mbeca icio itikũmũteithia. Niĩ ndateithirio nĩ mũhunjia. Hingo nyumĩte Dandora Gĩthũrai ngathiĩ Dandora kũhoya irio ngiugua ngiona ngiugua kũndũ kũrahunjio ngĩciria thamiri yakwa ĩkĩnjĩra ingĩra gũkũ. Ndaingĩra kanitha ĩyo ngĩra Ngai Mwathani angĩkorwo kanitha gũkũ andũ aya nĩ marakwarĩria na mana maroho nĩ marakũhoya na ndĩraigua kwĩna prophetess ũkĩte gũkũ kwĩna prophet ũkĩte gũkũ prophet ũcio nĩ anyone no ne kĩrĩa kĩrangia tondũ nĩ ngiĩkĩte gwa kahinda kanene mũno. Nĩguo. Ta imagine anyona rĩ akĩra akĩnjĩra ũka ũka haha o ũrĩa ndahoete tondũ niĩ ndiũ maũndũ mangĩ ndahoyaga ndahoyaga mũndũ ũcio niĩ Ngai amwarĩrie angĩkorwo Ngai nĩ anjũĩ ahũthĩre mũndũ ũcio anjarĩrie. Anjĩte nĩguo anjĩrire ũka haha akĩra rĩu ũcio tondũ nĩ gwĩtwo etĩtwo akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega mũno wa Ngai no moko make rĩ nĩ macenjanirio akoragwo na moko ma igũ kĩrĩa gĩothe ona no kũraga na akĩhe rũgano kũrĩa moko makwa macenjanĩirio macenjanĩirio mwĩhoko na mũhunjia wa kũu akĩhe ciringi 1000 moko makwa mahoerwo akĩhe 1000 akĩnjĩra thiĩ biacara nayo na ngĩthiĩ biacara nayo na ngĩ succeed. Wĩna moko ma igũ ona ũngĩka atĩ ndũngĩona mirioni no kũraga na nĩkĩo igua andũ nĩ marendia mũgũnda mũndũ nĩ ararĩhirwo biacara na arona mbeca nyingĩ kumanagia na hau ndarĩ ũndũ ũratithie na mbeca icio tondũ moko make nĩ ma nderi kĩrĩa gĩothe ona no oragire. Na hau nĩho ndambirie kũmenya ũhoro wa kũhoera moko maku ũhoro wa kũhoya kĩrĩa gĩothe ũramũkĩra. Simon nĩ ũrĩa mũkĩra mbeca itwarĩtwo kwago nĩ ũrĩa mũkĩra mbeca irutĩre magongona nĩ ũrĩa mũkĩra mbeca itarĩ njega mbeca thũkie ũngĩka atĩa na ngwĩciria nĩkĩo caitani haha andũ haha arehete kũhũra njĩra ya mũthemba ta ũyũ. Saimo ũhoro wa andũ kwaga kũruta mbeca ciao kanitha-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha kumanagia na hau angĩkorwo waheirwo mbeca njũru na mbeca icio kumanagia na hau rĩ gũtirĩ kĩgongona Saimo iragĩtetera rĩ ũgũtũra na ũthata ũgũtũra na ũtarĩ wateithĩka na mbeca ciaku na nĩkĩo ũrona caitani ekarĩra andũ mũtikarute mbeca kanitha-inĩ mũtikarute mbeca kanitha-inĩ no nĩ kũrĩ kanitha irutagwo mbeca icio ndutĩre magongona gwĩ kũrĩa mbeca icio itwaragwo kwa ganga na angĩkorwo ti kĩgongona mbeca ciaku igũtigithũkanio na maũndũ macio ũgũtũra na ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ĩno nĩyo kĩrĩa kaũndũ karĩa caitani okĩte nako ndũkahothe ndũkarute tithe ndũkaheane mbeca ciaku tondũ ũtũre na mbeca ndutĩre magongona no mwena ũrĩa ũngĩ mbeca nĩ irarutirwo magongona mwena ũrĩa ũngĩ mbeca nĩ iratwarwo kaburi-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ mbeca nĩ iratwarwo kwa ngomi ikagũra mbũri na ikagũra maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu ũngĩneo mbeca ta icio rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Saimo tugaga ũngĩneo tuge niĩ nĩ wandutĩra wĩra Ngũrĩhe no mbeca ciakwa nĩ ndĩcirutĩire maũndũ. Nĩkĩo tugaga mbeca ciothe ũngĩnengerwo na ũigue thamiri yaku nĩ yacirega. He mũndũ ũngĩkũhe mbeca thaa ici na ũigue thamiri yaku nĩ yacirega. Kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ mbeca icio ũrĩa tugaga wagĩrĩirwo nĩ kũhoera mbeca icio tondũ mbeca nĩ irĩ roho. Mbeca cio cienyewe ũmenya nĩ roho. Koguo mbeca no ũci connect na roho o wothe. Kumanagia na hau angĩkorwo mbeca icio ndũrĩ na kĩrĩa nacio nĩ wagĩrĩirwo gũtwara mbeca icio ta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa kanitha. Nĩgetha kumanagia na hau a seed. Wamĩtwara a seed rĩ, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, kĩgongona kĩrĩa rĩ, gĩtetere mbeca ciaku. Okorwo ciuma njũru, kũrĩa wanengera no korwo nĩ pastor, ũru ũcio angĩkorwo ndeiguĩte no ũngĩcokera no tiwe. Nĩguo. Okay, ũguo kũhoera nĩkuo the key. Kũhoera nĩkuo. Waneo mbeca ũigue na nganja nacio. Na niĩ njĩraga andũ no nginya wĩrute kũhũthagĩra nginya M-Pesa, wĩrute kũhũthagĩra kĩ. Niĩ ta nĩ hinya mũno kwĩ andũ itangĩhe mbeca ciakwa na moko na rĩngĩ nĩ marigagwo nĩ kĩ. Angĩkorwo ndikũhea mbeca ciakwa na moko, ndirĩ hau na kĩ. Na nĩ No kũrĩ andũ, wĩcirie na ta mũno. rĩu niĩ nĩ kũrĩ andũ nyonaga, no rĩu hau rĩ, ndaũria nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Niĩ nĩ kũrĩ andũ nyonaga rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ, nginya agĩkũrĩha rĩ, ara insist akũnengere cash. Ũkarigwo mũndũ ũcio areka ũguo nĩkĩ? What do you want? Ta thiĩ ũkarora rĩrĩ, na ndinakwĩra ũguo, no thiĩ ũtwarĩre ũhĩndĩ. Ũhĩndĩ na nĩ hinya mũno akũne mbeca ciake na moko. Nĩguo. Agũikagĩria thĩ. Very true. Ũkoya. Nĩ ũrĩa ũria nĩkĩ gĩtũmi? Caimo he kũndũ kũngĩ njikaraga. Ndaikaraga mburoti ĩngĩ. Ya andũ aya matarĩ a kanitha witũ. Ya Ithĩramu njuge haha. Tiroko ũiguaga, ndaiguaga makoini. Makoini makĩria no nginya kũrĩra makoini ta 7 kana 8. Cikio kuma igũrũ. Mbeca icio kumanagia nacio irutĩrwo magongona. Kumanagia na hau. Nĩgetha ũthiĩ ũnengerwo. Nĩguo. Ona no tũkĩiguaga hĩndĩ matwaraga mbeca ciao kĩoro na mageka atĩa. Kwĩ andũ metĩkĩtie maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Nĩguo. Cĩguo ta tu atĩrĩrĩ, nawe ndwĩtĩkĩtie maũndũ ma ũngai. Nĩkĩ gĩkũgiria maũndũ marĩa makũ affect? No magũkũ affect. Nĩ mekũkũ affect. Either wĩtĩkĩre kana ũrege, nĩ mekũkũ affect. Ũrĩkoraga thĩinĩ wa mwena waku wa mbeca, kwĩna cioho, kwĩ kũndũ ũtarakĩra. Nĩguo. Mbeca ciaku itiragũteithia, kwĩ maũndũ ũtareka, kwĩna kũgiginyana. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩgetha tũthiĩ na topic itũ haha rĩ, ngwĩciria nĩ gũthira, ta kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩguo. Nĩgetha ũmenye wĩ njera rĩ, kana mũtũrĩre waku nĩ wohirwo rĩ, Caimo tugaga nĩ kũigua wĩ ndoro-inĩ. Nĩguo. Kũndũ ũrakua ma, wĩ ndoro-inĩ rĩ, gwĩ kũndũ ũtarauma. Ũkĩigua nĩ ũragiginyana mũno wĩ ndoro-inĩ, gwĩ kũndũ ũtarathiĩ. Wa kerĩ rĩ, nĩ kũndũ kũirigĩre na thingo. Caimo kũra gwĩ kũndũ ũtakĩraga. Rĩu kinya kwĩ andũ tũrarĩria haha, mbeca ciao matirĩ ciĩkĩra 10,000. Kwĩ andũ matanyitaga makĩria ma 10,000. Nĩguo. Anyita 10,000. Gũgoka kĩũndũ. Nĩguo. Caitani akamĩka cua atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, ciatigara 1,000. Nĩguo. Rĩu koguo kwĩ kũndũ andũ acio matakĩraga. Nĩguo. Ũguo nĩ ũndũ wa, ũcio nĩ ũndũ wa kũmenya mũtũrĩre waku wĩ njera. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ kũndũ kũhingĩrwo mĩrango. Ũgakora atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, kwĩ mĩrango ĩtakũhingũkagĩra. Nĩguo. Gwĩ kũndũ we ũtaingagĩra. Nĩ ũgeragia mũno, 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 mũno. Nĩguo. Ona tũkĩrĩ andũ tũu maratwĩrorera haha. Nĩguo. Rĩngĩ ona moete visa, mena green card, no ũkaigua atĩ mũrango wao wa gũthiĩ nja. Ndangĩkĩra. Ma, he kũndũ atarakĩra. Nĩguo. Ndienda kuga atĩ wĩ mũroge, no ĩno nĩ Wĩ njĩra mũroge? Ĩ, ndũngiuga ũguo. Ĩno nĩ njĩra ya kuonania atĩrĩrĩ, Nĩguo. mũtũrĩre waku wĩ njera. Nĩguo. Wĩ muohe we. Biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ rũrenda. Rũre? Rũrenda rwa mbũmbũĩ. Okay. Ta rĩu mbũmbũĩ rĩ, nĩgetha ĩrĩe rĩ, ĩkagĩra rũrenda rwao harĩa. Okay. Kĩndũ gĩa gĩothe gĩoka rĩ, ĩga stick. Na nĩ tugaga ũũ, na maya nĩ maũndũ ma kĩroho. Caimo, he hĩndĩ ũthiĩ, he hĩndĩ ũngĩikara ũguo, ũngĩenda kũmenya mũtwe waku wĩ muohe, ũkaigua nĩ ta wĩ na kĩrũrenda. Na ngwĩciria mũroreri witũ nĩ aratũthikĩrĩria haha. Ũkaigua nĩ ta wĩ na kĩrũrenda ũthiũ. Okay. Ũraigua wĩna kĩndũ ũrageria Nĩguo. kweheria. Okay. Na kĩndũ gĩkĩ gĩtirehera. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, already nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhana Okay. tarĩ kĩrũrenda kĩa mbũmbũĩ. Already mũtũrĩre waku nĩ muohe. Okay. Ũgakora he handũ stickĩte ũguo, Nĩguo. he handũ ũraigua ma, nĩ ndĩrageria gũthiĩ na mbere. No ũgakora ndũrathiĩ. Na nĩ tugaga rĩmwe nĩ ũkoraga maũndũ ma mũthemba ta ũcio wĩna kĩrũrenda, ũkaigua nĩ ta wĩna kĩndũ wĩna kĩo ũthiũ, nĩ Nĩguo. tũrarĩo ũthiũ, nĩ Nĩguo. kuonania kumanagia na hau mũtũrĩre waku nĩ muohe. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũndũ ũtarahota kuma nja. Wĩ mũndũ oho rĩ, ndahotaga kuma handũ. Ũgũtũra handũ hamwe. Ũgũtũraga handũ hamwe. Nĩguo. Ona kũrĩ andũ maratwĩrorera haha, mama atũrĩte handũ hamwe. Ndangĩhota Rĩngĩ okire kuma. Nairobi, Nĩguo. Ndarĩ athama nginya kaburoti karĩa Ũũi. aikaraga. Ndakoragwo andũ aingĩ me hau ĩ. Ĩ. Ĩ, hĩ. Rĩngĩ okire na akĩiga kawĩra ga kwendia Nĩguo. tũnyũi. Ĩ. Atũraga kawĩra-inĩ kau nĩ gathũkire, Mandakwĩra. no ndaiguaga gũgatiga. Ĩ. Ĩ. Na ti atĩ he kĩndũ arona ho. Na ndonaga kĩndũ. Ĩ, no ndangĩigua gwatiga. Ĩ, ndagatigaga, ndahotaga gũcenjia idea. Nĩguo. Nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩ njera. Nĩguo, nĩguo. We nĩwe ũtamenyaga nĩ wohirwo. Na Nĩguo. nĩkĩo tũraria maũndũ maya nĩgetha ũhote kũmenya wĩ muohe. Ũndũ Nĩguo. ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũhingĩrwo thĩinĩ wa nyũmba. Okay. Sĩmũ ũgakorwo atĩ he handũ. Ĩ. We thĩinĩ waku rĩ, he handũ ũiguaga wĩ mũhingĩre. To gwĩ kanyũmba ga family. Ehe. Gwĩ gacera gaka ga family. Okay. Ga kwanyu. Ĩ. Andũ a kwanyu matũraga o manyuaga cang'a. Ĩ, nĩguo. Andũ a kwanyu, Oh, gũtũra handũ, yani nĩ mwahingĩrirwo handũ hamwe ta mũtangiuma. family. Nĩguo. Ũgakora atĩ family ma nĩ yohirwo. He handũ ĩtakĩraga. Nĩguo. Ona Family ĩno ndiumaga. gwĩ kĩndũ ĩtagĩaga. Nĩ ta ma, nĩ ta gũkingita Nĩ kana ta nĩ ta gũkĩngita, ta nĩ ta andũ, gũkĩga. akĩgie. Nĩguo. Yani nĩkĩo ndoiga, nĩ mahingĩrĩtwo, no enyewe rĩ, matiũĩ. Nĩguo. Simon nĩ nginya gwĩ family itaumagaraga. Very true. Baba wao ndathire nginya Nairobi. Ĩ, ti baba kuma guka Guka wao. wao ndarĩ nginya Nairobi. Ũgakorwo atĩ kwĩna andũ ta generation ta ithatũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya Nairobi. Ũrĩ wakinya Nairobi. Nĩguo. Mũtũraga hau. Ĩ. Tĩ mũthiĩte handũ hanene hau hanyu buroti. Nĩguo. Ũyũ nĩ, ĩno nĩ kuonania kwĩna cioho. Tondũ rĩrĩa twohorwo rĩ, Ngai atũrehagĩra destiny connector, Okay. agũtũruta Ĩ. harĩa tũrĩ, Nĩguo. agatũtwara Ĩ. harĩa twagĩrĩire. Nĩguo. No mũngĩkora muone kũndũ mũtathiaga, menya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nĩ mĩohe. Na kwĩ handũ mũtangĩmenya mũrĩ ohe, mwambie gwĩtigithũkania na maũndũ maya. Nĩguo. Gwĩ kũndũ mũtagakĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no wohwo nĩ kĩgongona. Okay. Ĩ, kanitha ũrĩa tugire haha. Oh. No wohwo nĩ anabii a maheni. Okay. Ĩ, matũre makuohaga. O wathũkũma mbeca ciaku ũgatwara. Nao nĩ mbeca marenda. Nao nĩ mbeca marenda. Nĩ maramenya kĩrĩa marenda. Ĩ. Ĩhĩ. No wohwo nĩ andũ ta acio ũrĩa tugire haha. Nĩguo. Mohe mbeca ciaku, mohe mũtũrĩre waku, mohe family yaku. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ wega mũno kũmenya maũndũ maya. Ndwagĩrĩirwo gũtuĩka nginya ngombo ya kanitha. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ngombo ya mũndũ. We wagĩrĩirwo Ngombo ya ndini. Ngombo ya ndini. Nĩguo. Wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩa we mwenyewe Ĩ. wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩguo. Maũndũ marĩa ũrona we nĩ mega wĩke. Ĩ, Maũndũ nĩguo. marĩa marakũrehere umithio. No angĩkorwo maũndũ marĩa ũreka matirakũrehere umithio, Tigana we namo. wĩ muohe. Nĩguo. No tige namo. Na andũ aingĩ kwanza nĩ mohetwo mũno nĩ igongona. Ĩ. Biũ, biũ, biũ. Na matimenyaga. Ĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuohwo nĩ kĩgongona. Nĩguo. Ĩ. Simon, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kareke ngwĩre, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa we mwenyewe ũbangĩte gwĩka. Na mwĩroreri witũ angĩkorwo we ndwĩkaga maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ muohe. Nĩguo. We ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ngombo ya kĩndũ. We ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ngombo ya mũndũ. We ndwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ngombo ya mũhunjia. Wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ngombo ya Kristo. Amen. Maũndũ maya Pastor Sam waragia rĩ, reke ngwĩre, mũndũ no one tarĩ itherũ. Niĩ rĩ, ngũhe example na niĩ rĩ, ta mĩaka igana ũna kana ta mĩaka ta tuge ta 10. Tondũ niĩ nĩguo ndambirie gũthikĩrĩria maũndũ maya spiritual. Ndambirie kũmathikĩrĩria na mũhunjia wĩho wa Nigeria wĩtagwo Joshua. Akaragia ngarigwo mũhunjia ũyũ nĩkĩ augaga. Nĩ ndambirie rĩu gũkorwo ndĩ interested, ngethaga ahunjia arĩa ihunjio cia kĩroho. Ngathikĩrĩria mũhunjia ũgwĩtwo Apostle William. Ngathikĩrĩria Harrison onake nĩaragia mũno. Ai, ngĩona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ anga nĩ serious. Niĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ndoĩ maũndũ ta macio nĩ makoragwo kuo. Na reke ngwĩre Pastor Sam, niĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene mũno mũno. Kũhinyĩrĩrĩka biũ. Tondũ ndakoretwo ndarucia aciari akwa. Rĩu nona rĩu we watigwo ũguo. Na nĩ ndambirie thabarĩ ya ihoya. Rĩu ngaiguaga rĩngĩ nĩ kũrĩ maroho metagwo, nĩ kũrĩ maroho ma kuma kwanyu. Nĩ kũrĩ cioho andũ maikagio. Rĩu ngabuataga ũrĩa ahunjia marauga wagĩrĩirwo nĩ kũhoya atĩa. Nĩ roho ũrĩkũ ngandiru na roho ũyũ. To be honest, niĩ nĩ ndonire maũndũ makwa mahingũka. Nĩguo. Rĩu niĩ ũrongĩnjĩra atĩ maũndũ mau matiwakaga kana matirĩ kuo rĩ. Rĩu no ũkorirwo niĩ ona ndiũĩ ũngĩkorwo ũkĩnjĩra atĩa. Na ta rĩu ũguo waria ũhoro wa mbeca. Nĩ ndirikanaga rĩu ngwĩre ũhoro wa mũndũ wĩ very close to me. Wakaga nyũmba. Nyũmba yake. Muthuri ri mukurinu ni bundi. No anyita. Agithi kugita ri, mundu uyu agithi kugita nyumba ri, muthuri uyu akiuga ĩhĩ wagiukire Nairobi thoguo ni murata wakwa na ni wakirikia nyumba kk ni ngukugurira mabati maigana ona, na akimunengera mbeca cia kugura mabati. Nona nyumba iyo yagitwo, nyumba iyo yaikarire ta miaka 10 itarĩ yakwo rĩngĩ. Ũrĩa yagitirwo aingĩrire nyumba atarĩ eka ũndũ o wothe. Ĩhĩ reke nyambe nyingĩre itarĩ ndĩrahũra nginya plaster nginya kĩ. Rita rita tuikarĩte mũno mũno mũno. Nĩguo o ũrĩa mwaragia ũguo maũndũ rĩ, akĩheanaga story kau. Mũndũ wĩho wohĩgĩrĩire kĩroho mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nona mbeca icio icio nĩcio ciarũgamirie wĩra ũcio. Na gũkĩhoywo mũno mũno mũno. Ndakwĩra mũndũ ũcio arĩkirie mwaka wake wega na akĩrĩkia kanyũmba gake. Nĩguo. Maũndũ maya twaragia haha ma kwa andũ no momoe me serious, na andũ arĩa makuoya maũndũ maya me serious nĩmegũteithĩka. We ũrokĩtie mũtũrĩre waku wone ũrĩa ũkoretwo ũhana. Tũtikaraga wega atĩ ũrĩa tũngĩganĩra andũ haha atĩ ithuĩ rĩu nĩ tũtikoragwo tũkinyĩte, no ka knowledge kau kanini twĩ nako tondũ tũrathiĩ tũkĩgainaga knowledge tũkĩgainaga knowledge rĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie. Nĩguo. Ũthiĩ ũrokĩtie maica maku wone ũrĩa mahana. Ũmenye mbara yakwa rĩ, mbara yakwa ĩrambĩrĩria haha, mbara yakwa ĩ kĩhiko-inĩ, mbara yakwa ĩ mĩonere-inĩ ya indo, mbara yakwa rĩ, nĩ nĩ kũrĩ nginya nĩ ũkoraga mũthuri nĩ okire Nairobi ena ciana ciana ng'ima no maikaraga single. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Mũthuri ũcio ndakegũrĩra kĩa Nairobi, tiga Nairobi nginya na gũkũ nyendagia cia 130,000. Nĩ kĩ kĩu ti kĩoho? Saimo ĩ, ũigua ũguo niĩ nĩ ndaikarĩte mũno. Nĩguo. Nginya nguo. Nginya nguo. Nginya nginya gakuo. Nĩguo. Mama ũngĩkaiga atĩ matĩ no wathiĩ wagũra mũbira. Ũrĩa wĩnaguo nĩ gũthira. Ũngĩhĩtia wĩingĩre akĩrĩ makuo heagwo nĩ andũ ũnyihagie. Niĩ hetwo nguo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ngĩaria maũndũ maya. Simoni ndatũraga ndeithagio nginya na nguo. Nĩguo. Atĩ ũkaheagwo atĩ nguo nĩ mũndũ tondũ ma yathira no ũthire ũtarĩ kĩrĩa. Kĩratũ. Atĩ kĩratũ ũthiaga nako gakaina. Ima. Ũtũraga ũgatumithagia wĩkaga atĩa na nĩ wonaga mbeca no kuga atĩ ũgũre kĩratũ kĩu ma. Ũkaigua nĩ ta kũgũra mũgũnda. Harĩ mũndũ ũcio kĩratũ rĩ, ũrĩa mũndũ athiaga akagũra mũgũnda rĩ, ũgakorwo kũrĩ we rĩ, kũgũra kĩratũ nĩ ta kũgũra mũgũnda. Ndakwĩra. Kũgũra nguo nĩ ta gwaka. Setania karitũ maũndũ ũgakona. Na nĩ no twarie ũhoro wa iratũ, we wone atĩrĩrĩ, niĩ ngĩrĩ na iratũ. Cioho nĩ tofauti. Nĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũraikara Karen no nĩ muohe. Ĩni, akĩguo kwenda kũria haha rĩ, tũtinakinya hau nĩho tũgathiĩ naho rĩ. Nĩho tũgathiĩ naho na mbere. Ũmenye kiugo kĩa Ngai kĩraria wega hau atĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 39:20. Na nĩ kwarĩ na mũmenyereri wa njera. Nĩguo. Aya metagwo keeper. Keeper nĩ gavana. Andũ aya karao aya metagwo mũndũ no ũngĩingĩra kwa mũndũ karao. Acio. Na kwĩ andũ nginya ũguo me thirikari-inĩ, nĩ andũ anene mũno mena mbeca, no thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao rĩ, nĩ ohe. Ũkoraga mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ njohi. Haya, okorwo ti njohi, mũndũ ũcio nĩ ahiki. Akorwo ti njohi, mũndũ ũcio nĩ gay. Kana nĩ lesbian. Nĩguo. Akorwo ti ũguo, mũndũ ũcio mũciĩ wake gũtũraga mbara. Ndarĩ akorwo na thayũ mũciĩ-inĩ wake. Nĩguo. Akorwo ti ũguo, ciana ciake nĩ ciagucirie bangi na njohi cikĩgũrũka. Nĩ cia cioho nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Na nĩ njũĩ tũtingĩrĩkia maũndũ maya. Na nĩ njugaga nĩ thengio mũno Pastor Sam. Nĩguo. Tondũ niĩ ndikũrĩhaga gũka gũkũ. Na we nĩ ũkaga ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu. Ũkaruta andũ aya ũhoro ũcio. Na nĩ ũru mũno andũ arĩa mena ũgĩ kana Ngai aguũrĩirie maũndũ ta maya. Maikaraga na maũndũ macio makirĩte. Atĩ rĩu we ũgakuo thikwo na maũndũ macio. Ũgakorwo ũteithĩtie ũ. Nĩ ũru mũno. Rĩu ũmenye ũguo waragia haha. Nĩ andũ igana mohokeire haha. Nĩ aingĩ. Ngai angĩaga gũkũrathima nĩ ũndũ wa kĩ? Ndangĩaga kũndathima. Ndangĩaga gũkũrathima. Ũguo niĩ ngauga Ngai akũrathime mũno mũno. Amen. Na thiĩ na mbere gũkũhe grace ĩyo. Amen. Ya gwĩtĩkagĩra gũkaga gũkũ kaingĩ ma. Ũguo andũ arĩa marĩthikĩrĩria message ĩyo, andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie rĩ, nĩo marĩmĩiguaga. Nĩguo. Na agũtũrie. Amen. Ũmũtungate biũ. Na niĩ hakwa nĩ ngenaga mũno njokere ũguo o rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ, na nĩkĩo ndaugire nĩ tũrĩmaragia gũkũ. Tondũ no tuge, no tũigi, no tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, njuge haha, na nĩ njugaga ũguo rĩ, Na ndiugaga ũguo ndĩna ũũ, niĩ njiarĩirwo gĩkũrinũ-inĩ, nĩwanyita? Na gĩkũrinũ-inĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie mũno, kana ona marĩa tiga rĩu nĩ rĩu andũ Ngai aroka ahete andũ ũgĩ wa maũndũ mangĩ na revelation njerũ rĩ, nĩ ũthingu. Ũthingu nĩ mwega, no nginya ũkorwo wĩho. No reke ngwĩre, nĩ ũgũthinga na ũgakua wĩ mũthĩni, wagĩte nginya handũ ha gũthikwo. Na reke ngwĩre, na niĩ aciari aitũ nĩ ndĩmendete mũno, na arĩa marĩ na hau kabere, tondũ nĩo matũrutire ũhoro ũyũ mwega. Acio nginya matietukanagia na ũndũ o wothe. Maguta maharĩ specific. Tũtingĩrĩa maguta macio, tũkũrĩa maguta metagwo ngi. Niĩ gwitũ twarĩaga maguta ma ngi na marĩ goro, mangĩagire mwarĩaga irio cia gũcamũrwo. Rĩu niĩ ndirakwĩra atĩ ũhoro wa nakũu Kwanyu. Gwitũ, niĩ ndirĩ ndageithia baba na moko. Baba witũ. Ndũramũgeithia na moko? Angeithagia akĩhoera, ahoera ũrĩa mũhunjia ageithagia mũndũ, no atĩ kuma na kũmũgeithia igamĩra ũguo. Nĩwanyita? Ithuĩ ona nĩ twakĩrĩ beta, no rĩu nĩ kũrĩ wonaga andũ acio kũringana na ũrĩa marikĩire, no ũgakora mũciĩ ũcio rĩ kwĩna thĩna mũkĩru. Ũgakora mwana nĩ aingatwo thukuru nĩ ũndũ wa ciringi 30 na agaikara mweri. Nĩkĩ? Tondũ Kwĩna nĩ kũrĩ maũndũ matamenyete. Na matarĩ marũa namo. Na matarĩ marũa namo. Na tugaga atĩrĩrĩ, no nginya kĩroho, Ngai anjaka kĩroho rĩ, nĩ gĩtwarane nginya na kĩmwĩrĩ. Bas. Ndigakwo atĩ mwena ũmwe atĩ no ndigĩire ciana ciakwa karing'aring'a. Na ndarama. Heni. Hau hena nguma. Ũguo ona Ngai nĩ endete ũthingu na nĩ wa bata mũno, na ona maũndũ maya tũraria rĩ, no nginya wambĩrĩrie na ũthingu. Nĩguo. Nĩma. Tondũ ũthingu ũcio noguo gũthaithana nĩguo Ngai akũigue. Na warĩkia rĩu kuona nĩ wamenyerera ũthingu waku rĩ, menya rĩu mbara iria kana maroho marĩa ũrarũa namo. Nĩkĩ kĩrũaga nawe? Nĩkĩ kĩrarũa nawe? Nĩkĩ kĩrũaga kwanyu? Nĩkĩ kĩaragia? Ũtarĩ wagĩkiria, ndũkahũmũke. Ta rĩu he mũtumia ũhũrire thimũ ũmũthĩ, na nĩ ngũmũhete namba yaku, ndiũĩ kana nĩ akũhũrĩire. Anjĩrire atĩrĩrĩ, kwao gũtirĩ mũndũ ũhikaga. Andũ acio othe, nginya we kĩhiko, nginya we mwene kĩhiko gĩake nĩ kĩrathirire. Mwana wake arahikanirie, maratigana na mũtumia. Sister wake yake ũrĩa wahanĩte ta kĩhiko gĩgũikara rĩ, nĩ arahurũkire. Kũndũ kũu rĩ, nĩ roho ũrĩkũ ũrarũa nao? Ti roho wa ihiko? Nĩ roho ihiko, no rĩu gĩikare atĩ starehe, atĩ rĩu ikare ũguo weterere atĩ rĩu makahikania. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, roho ũcio wahotire cũguo, ũkĩhota baba wanyu, ũkĩhota sister ciaku na brother ciaku, we ũcoke wĩikare ũguo, we karĩ we ũ? Atĩ ndũkũrũa mbara rĩu. Maũndũ maya rĩ, Ona he family ĩngĩ ĩ, ũnjĩre atĩ nĩ brother inya na sister igĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa mwana, na mena mĩaka, ũrĩa mũnini rĩ, ena mĩaka 40. Nĩguo, na ithuĩ ndona ũcio nĩ roho. Atĩ family ĩmwe, ona kana ona kamwe tanjia kĩu nĩkĩ? Nĩ roho. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩtwo tata kana mama. Gũtirĩ ona ũrĩa ndaretwo mamu wao, ndaretwo cũcũ. Woi, taigua ma rĩu rĩ, maũndũ maya nĩ ma bata mũno twaragia gũkũ. Na mũndũ ũrĩa niĩ njugaga maya ti ma andũ othe, nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkania namo. Na we wetĩkania namo, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkuona maica maku magĩcenjia na maũndũ maku magĩcenjia. We ũtagwĩtĩkania namo, ikara oro ũguo nginya rĩrĩa ũgeka atĩa, ũgakuũka. Ngauga Ngai akũrathime mũno, Pastor Sam. Amen. Na ona njokerie andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikagĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ makũrũmagĩrĩra mũno. Ta Thursday nĩ hũragĩrwo thimũ mũno andũ makĩnjĩra nĩ maroka deliverance kũrĩa kanitha-inĩ. Ke ngũtue na mĩario hanini. Saimo, ngwĩciria hena neema Ngai akoretwo agĩtũhe, na andũ arĩa makoretwo kanitha-inĩ gwitũ nĩ moĩ ũguo, na andũ arĩa makũrũmagĩrĩra gũkũ nĩ moĩ, ya Ngai kũhe andũ ngothi ingĩ njerũ. Ĩĩ. Na angĩkorwo wĩ hau wĩna mũrimũ wa ngothi, arĩa maumaga mathundo na kĩ, ũka kanitha-inĩ. Ĩĩ, okorwo wĩna mũrimũ wa ngothi, ũka. Na ngwĩciria andũ arĩa moĩ ũguo ũhoro ũyũ, arĩa me kanitha-inĩ, na andũ arĩa Ngai aringire ciama cia mũthemba ũyũ, no mũkomenti hau. Mũndũ oka ena ngothi ĩtahana ũndũ ũtangĩenda kũmwona, rejection, na twamũhoera Ngai akamũcenjeria ngothi, akaheo ngothi ĩngĩ njerũ, na atararĩ wĩra akandĩkwo, tondũ rejection ĩkoragwo ũthiũ-inĩ. Angĩkorwo wĩ hau ũraigua wĩna mũrimũ wa ngothi, ndagũthaitha, ũka kanitha-inĩ. Ndũgaikare naguo rĩngĩ. Ndũgaikare naguo rĩngĩ. Ũka kanitha-inĩ tũhoere ũndũ ũcio. Thank you Rathimwo mũno. Mũno. Amen, amen. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Ngai akũrathime mũno. Amen. God bless you so much, guys, na nĩ tũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amũrathime mũno makĩria. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1, ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb. Nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka, hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio, no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia, no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagia, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru. Nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ, nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra nĩ ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana.